Ni kiumia kingi kero gya tariki 19 naguo mweri niguo wa keri kana wa Februari niguo mweri wa wendo guko andu angi magithiru na mbere na kuga ni mweri uria turakungwira kindu gwitagwo the Lent season na ni mwaka wa 2024 ni mwaka wakwa ati weekend yaku ni rari njega na atakiri njire honga kunyita ugeni ni makiria tabarira-ini ino itu ya Igaguriro twirigaine nawe muthenya wa Friday riria twakunduna tugitiriga nawe ikereka ana ikiumia kiu kana kiumia kihituku na atakiri njire honga ni mwega kuona ati ni atukinyaniria kana ni agikorwo agitweka mweke kangi tukorwo tugikianjiriria kiumia kieru na makiria thutha wa weekend ndaihu wega na atakiri njire ho ngai kunyita ugeni tabarira-ini itu ya muthenya wa umuthi niguo tugikorwo twi hamwe nawe na makiria tukugagure tugithiru na mbere na kumenyithia maria marikuo thiini iria irikuo na makiria maria mathiete na mbere na kuhanika kuma itulitiganite ni maingi tukuhaririirie no atakiri njire ho ningwiraga ni wega ati tukianjiriria muthenya witu tugakorwo tugikianjiriria na kiugo kiria gigukorwo gigitutwarithia kana gukorwo gitutwarithia muthenya wa umuthi na atakiri njire ho kiugo kiria tugukorwo tukiamukira kana kiugo kiria gukorwo igitureithia muthenya wa umuthi kiumite thaburi ya 39 nio Psalms 35 ni thaburi ya Daudi nega kiuga ati we Jehova huranira aria marahurana nanie rwa na aria maruaga nanie oya ngonene na gako kanini arahuka uke undeithie ni ciugo cieririo ni mundu gwitwo Daudi na makiria hindi iria akorirwo akira Ngai itikire kumuruira na atakiri njire ho kiugo kiu nikio gigukorwo gitutwarithia na kwambiriria kana gukorwo ikiambiriria kiumia giki gitu ati we Ngai itikira kuhurana na aria marahurana nanie wengo ciaku na itimu riaku itikire kuninana na andu aria maraninana nanie. Karibu sana guku kwa Igaguriro na atakiri njire ho ni tokihura shafi mugithi witu wa kiumia giki guku ni kwa Muthingi TV. Good morning. Aya tukianjiriria na kumulika mamwe maria marakoretwo kana mohoro maria mathiete na mbere na guturuma ituritiganite na makiria guku bũrũri-inĩ. Thirikari ya Kenya Kwanza riu nionanitie gukorwo ikinyita mbaru na njira nene mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition Raila Amolo Odinga na uria waniriire mito yake ya kurugama gĩturwa kia mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya African Union ni gĩturwa kiria giukite na ni thutha wa kuhuruka wira kwa Musa Faki no rarikirie gutungata gwa kahinda ka miaka 8. Odinga nionanitie nyota yake ya kuruirira gĩturwa gĩkĩ riu atongoria matiganite na makiria kuma ngwatanĩro ya Kenya Kwanza makiuga riu ni ihinda ria guteaniria ngũrani cia kiũteti turi ta bũrũri na tukorwo tukinyita mbaru Raila Amolo Odinga hari gukorwo akirugamira gĩturwa gĩkĩ kia mũikarĩri gĩtĩ wa kiama kia African Union gĩtarũ-inĩ kia Africa. Inga kwandĩra na merirĩria make ma kũhũranĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa ũrũmwe wa gĩtarũ kĩa Africa AU tariki 15 mweri wa Februari mwaka ũyũ tũrĩ. Inclined to accept the challenge should the leadership of Africa want my services. I am ready and offer myself to be thirikari ya Kenya Kwanza itongoria wa bũrũri William Ruto nera ne kunyita mbaru Raila Odinga hareke tahitano giki ikiuga ati turwa giki ni gikuhe Odinga kamwe kiga gutungatira a Kenya hari ngathi ya iguru ya urumwe wa Africa. Fully support the candidature of President Right Honorable Raila Odinga to be the AU Commission Chair so that we can safeguard the interests of our country as a country, because when you advance, you want to go and lead in matters foreign policy, it benefits the country. But also to ensure that in the spirit of Pan-Africanism, Africa is able to advance its interests. Na gikorwo mutongoria uyu wa ODM na kayukia uhotani wa gĩturwa gĩkĩ o ni kuga ati agatongoria kwa ihinda rĩa miaka 4 na thutha ucio Odinga ena kamweke ga gukuhuranira gĩturwa gĩkĩ hari ithurano cia keri. Ona gukiria uguo mwaria wa thirikari Isaac Mwaura ni areganite na miario ya kuga ati thirikari ya William Ruto iranyita mbaru Raila Odinga niguo eherio ũteti-inĩ na matigwo matarĩ na makirumu mung'ethanĩro. Mimi naona
kuna wenye tunasonga vizuri tu sana. Lakini tukianza tu historia ati sijui nini, ati sijui tunaogopa. Sasa unaogopa ukienda wapi? Hapo sijui ati tunaogopa. Unaona kama Ruto kuogopa? Unaona kama Kenya kwanza inaweza kuuziwa uoga? Sisi tulisema hatupangwingwi na tukasurvive. So usitucheki ufikiri kama sisi tuliko hivi, lakini tunafurahia. I say inafurahika. Gutweka muikarigite wa giturwa giki kia AU kwena woera amunita gutweka mwandiki mukaru na uria aritongoragia igomano ciothe cia urumu uyu kuigaririka na gutara kigina kia AU toguo tu aria mukagira kigina kia makiria ma ciringi milioni 2 oro mweri ciene ciake ciikirwo ithabu-ini oro riri na makiria kuyeheria utetini kaimana mono kia maminista bunge na atongoria njorua thirikari-ini ikambiriria rucio mwena wa Naivasha kuria atongoria aya makareria uthii wa na mbere guku bururi-ini. Things are improving and let's give credit where it is due. All of the things that this government is doing, led by His Excellency President William Ruto, they are amounting to something. And we believe this is the year of performance. This is the year of performance. And that is why, ladies and gentlemen, we then do have the retreat. And so therefore, allow me to say maya mokete thutha wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto kwa murota mutongoria wa mugaruruku ruhonge-ini rwa AU. Ngiribotera Muthingi TV getwa Wairimu wa Kimani. Haya, tukiuma riboti-ini iyo ya mundu gwitoti Wairimu wa Kimani ni ati mutongoria wa bururi Dagitari William Samuel Ruto ni ugite ati hari bata wa mabũrũri ma gĩtarũ kia Afrika kunyitana niguo gutigirira ati uheani wa njanjo gwata motungata matiganite ma ũgima wa mwĩrĩ ni makuru makirugamia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ruto ni ugite ati mabũrũri ma Afrika ni mabatie kwirugamira na makiria gutigirira ati ni mathundura njĩra itiganite cia uheani wa njanjo ici. Makiuga ati riu kana President Ruto akiuga ni ihinda riega ria mabũrũri maya ukorwo riu makiruta minyororo-ini ya nyakĩro. Ni riboti ya mwandĩki witũ Derek Gathũmbi. Mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto ni ahinyiririe atongoria a mabũrũri ma gĩtarũ kia Afrika gwĩthema na gwetagĩrĩra uteithio kuma kũrĩ mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere nĩguo gũkũria ũthundũri wa njanjo itiganĩte. Akiaria arĩ kĩgomano-inĩ kĩa kĩmabũrũri Addis Ababa bũrũri-inĩ wa Ethiopia, Ruto ni orĩtie thirikari cia mabũrũri ma Afrika kũigithia kambuni-inĩ cia uheani wa njanjo iria cirĩ gũkũ Afrika na kũheana njanjo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire hatarĩ ũkoroku kana ungumania. Africa must therefore begin to liberate itself from the dependency on donor-funded mechanisms, and AU member states must significantly accelerate efforts to develop a self-reliant, self-sufficient vaccine production sector for sustainable access to routine as well as outbreak vaccinations. In turn, it is necessary for African leaders to mobilize adequate investment in local vaccine industries, which entail the removal of drawbacks, including intellectual property obstacles to manufacturing, trade barriers, and supply chain constraints. We must also promote equitable vaccine distribution globally based on the need to save lives, not greed for profit. Ruto ni ongereire na kuga ati he bata mabũrũri ma gĩtarũ kia Afrika guthondeka tabarira ĩrĩa ĩkũnyitirĩra uheani wa njanjo kuma uthuthuria nginyagia uheani wa njanjo. We must build a holistic ecosystem incorporating the entire value chain all the way from research and development to clinical trials, local production as well as efficient distribution and delivery. Ruto ni erĩire aigithia a ũgima wa mwĩrĩ atĩ kũrĩ na mĩeke mĩingĩ ya biacara icio gũkũ bũrũri-inĩ na gĩtarũ kia Afrika iria igũcangĩra hanene ũhoro-inĩ wa kwĩrũgamĩrĩra. Oho, mũtongoria wa bũrũri nĩ augĩte atĩ bũrũri wa Kenya nĩ wĩharĩirie kũnyitanĩra na honge itiganĩte gĩtarũ-inĩ kia Afrika na thĩ yothe harĩ kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. I want to ask those in this room and elsewhere who are looking for an opportunity that there exists an opportunity for a $1 billion market in Kenya and possibly a $50 billion market in Africa. And you have an opportunity to set this up in Kenya. We have a special economic zone ready that you can manufacture for local consumption in Kenya and for our region. Handũ-inĩ hake, Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakumicha nĩ atũgĩrĩtie atongoria a gĩtarũ kia Afrika nĩ kwĩrutĩra kwarĩrĩria ciĩgiĩ uheani wa njanjo na kwĩrũgamĩrĩra nĩguo gũkũria gĩtarũ gĩkĩ kia Afrika. I welcome you all to the event.
the hope that the commitment by our heads of states and government will amplify the rallying call for vaccine manufacturing capacity through building end-to-end project-driven vaccine initiatives while emphasizing the need for a self-sufficient and sustainable vaccine ecosystem in Africa. Hadine ha Muthingi TV, Chitako Derek Kathobe. Haya, thikiriria riboti haha aikari a itura ria Posho Milk ya Maina Bahati guku ni kaunti-ini ya Naikuru. Muthenya wa ira ni marokire gutungwo ni kimako na ni thutha gukora mwiri wa mundu rumwe mukira-ini wa barabara hakuhi na ibanda iria iri mwena ucio hugururu-ini cia gicagi kiu. Mururume kana mururume uyu ni arikitie gukurikana na makiria kana gukuranwo ni andu a itura riu ukerekana ati aroragirwo na njira ya unyamo gitumi gitire kiramenyekana. Ere maabitha borithi mambikite kana makoretwo makiambika uthuthuria kumenya niki kirarire kiria kingi ona gukiri uguo na mathitiro na mbere na gutariria ati uhaguku wa ugitiri na makiria mwena ucio wa Kiamaina Bahati na Naikuru ni undu wonekanite gucungiriria maundu ta maya gukorwo makihanika mahinda kwa mahinda. Mwangi wa Gicohi enaici aikari a itura ria Posho Maina Bahati kaunti-ini ya Nakuru marokire gutugwo ni kimako thutha wa gukora mwiri wa mundurume umwe mukira-ini wa barabara hakuhi na ibanda. Mimi ni mkaaji wa hii area. Kenya kimetupata asubuhi, tumepata mtu ameuawa, hatujui kama ni kuuawa ama ni aliletwa atue. Mundurume ucio ni amenyekanite amu ni muikari wa itura riu. Kurekorwo ni kurago aroragirwo utuku wa gukio muthi aikari magicakaya ni undu wa gukua ugitiri. Lakini huku security si mzuri, cause hata sisi ukitokea kazi unakuwa uko feared, cause hata simu mimi nilinyang'anywa bado tu kwa hii barabara. So umekuwa tu hivyo na uoga, kueleweki ni aje. Hata sasa mtu anakuwa na uoga, ukitoka kazi pengine utokee mapema ndio uende ukuje nyumbani mapema. Si mtu wa kwanza, kuna time tena tumesikia mwingine na hapa chini. Sasa ni mtu wa pili nimesikia. Mwenye ameuawa mimi pangu simjui sana, lakini ni wa hii area, ni baba, nimesikia wakimuita Baba Pius. So ni watu wanamjua, ni wa hapa tu karibu, watu wanamjua sana. So ni mtu akona familia, hata bibi yake ni mtu akona mtoto, akona katoto kadogo hajamaliza hata mwezi. So tunamwambia tu Mungu tu ampe tu hekima. Aikari aya marokire kugumirwo ni itu riake ha thutha wa gukora mwiri wa mundurume umwe maramumenyaga uri mukira-ini wa barabara nene ya kuma Nakuru guthii Nyahururu hakuhi na ibanda. Riu aikari marekwira ni kurago aroragirwo na thutha ucio mwiri wake gucoka guteo hau. Ni tondu mundu tocio tutingimenya kana ni kuragwo kana ni kurwara kana ni kigikire. Koguo riria turona maundu ta mau thiini wa itura ritu tutingikena ni tondu tutingimenya kiria kirarehe thina ucio ragia thiini wa itura ritu. Oro wa miriugo ya borithi tutingiuga tondu ti maingi ungimona magiuka ati guhituka no undu to ungioneka ni umonaga ni mokaga merutagirira muno guka no rira gutari no undu tondu ungimona. Acakaite ni kuongereka kwa ciiko cia wiki nae makiuga maabitha a borithi magondereire wira-ini wao eto makiagagio na imwana ciire na nduthi na kuya mahuragwo bara kiundutho o nginya gutugio na nguraro cia tuhiu. Tondu muno ugitwa kurora undu wigie motorbike ni nyingi muno kira handu atiandika na motorbike na urakora imwana ciothe ni cingirire o motorbike ona hutire driving school tondu motorbike oya motorbike no athi nayo ona uguthi oya motorbike na ya muru wa nyokwa ona wiye no athi nayo utuma ne meciria makuia no ukuwe na mundu ucio mukuwe ucio wakuwa nake no muici athia wike ngero na acoke athi na ngari yo yaku. Koguo ni turahoya muno ugiteri wa Kiamaina tukorwo tukinegererio muno makita hau unda twakora ha Posho Milk ni mundu rume na ni mundu wa kanitha kwanza na ni mundu mutigiri Ngai icio tutigiwa ati arare njohi-ini aca. Ndu-ini ha Muthingi TV njitagwo Mwangi wa Gicohi. Haya, thaici uguo ni thaa imwe kahitukia ndagika 20 na ni ngatho cia mwanya kana icio ni imwe cia riboti iria irakurirwo igituruma nyumba cia mohoro na njira ndikiru na atakirika kana atakiri kuria mariegu. Riu tukorwo tukimurika mohoro maitu na makiria uhoro uria umurikitwo ngatheti-ini citu cia muthenya wa umuthi. Haha uguo ndina ngatheti igiri, ndina ngatheti ya The Standard hamwe na ngatheti ya The Daily Nation. Uhoro uria uhetwo wari ngatheti-ini kana tukianjiriria na ngatheti ino ya Daily Nation, uhoro uria uhetwo
warie na makiria ni uhoro wigie Kenya, why the mountain is restless. Aya, page ya kana na ya gatano, it's the region that installed Kenya Kwanza in power in the 2022 presidential election, but the contest brewing in the vote-rich zone more than a year after the polls, and the top ruling party pitching camp therefore to turn the tide. Just what is happening there? Ni horo wigie jatukano rero yukoretwe kionekana niki kiraria kiria kege. Haya, page ni ya gatano. A former vice president says African Union top job bid for Raila Odinga will not derail the opposition coalition from the goal to check the government to offer alternative leadership. Ni horomo likito na jirane ne page ni ya gatano. Gazeti neito ya The Standard. Cheers to Gears, Ruto no longer darling of many. Agashoke kauga page ni ya kana. Increasing the increasingly the president is facing hostility crowds from his supporters based. It started in the Rift Mount Kenya has perfected the art of jittering leaders in his present. Hatakere gaja ne uhoro wigi president gukora yukero na jirane ne kumanagia na miario yake re koreto ikionekana mahida kwa mahida. High fees pushing children out of school. Igishujukine ne na makeria Florine matire marashokereria mathukuru-ine kumanagia na awagi mwafidi. Deda tojereria na gazeti ino ya The Standard page ne ya kana. Nekamulikana jirane ne from cheering to jeering, why Mount Kenya region is heckling President William Ruto. For the past 1 month kana wakahida kamwe mwa President William Ruto unionekanete gukorwo atekwo mukiruna jureria yagerire na makiria gitaro-ine kia Mount Kenya gere gitaro kimwe na kiria kia muthurire na jirane ne. In fact kurekanaga ate gitaro kia Mount Kenya kureiria kia muheire ciare nyingi gukira gitaro kiria ahairwo mucie gwake kuri mwena wa Rift Valley. Gukire uguo hindire acio kana hene kuonekanire kana bede ya kabini cia mwaka wa ngirigire na mirongo iri na igiri hinda riothe hindiria mundu gwitwo President William Ruto hindio akire munini wa president hindio yothe akorirwo agitabania kabini ciake nionekana gukorwo agikungwirwo kuna ati gitaro giki kuri nginyanagia atumia ni makoragwo makiugiriria mundu gwitwo President William Ruto na njira nene na tikumugiriria na njira ya urunoide ni gukorwo makimuhimbiria hindi ciothe ritwa riake riakorwo rikionekana gukiri uguo a Kenya ni makorirwo makana a Kenya aria mari gitaro-ini kia Mount Kenya ni makorirwo magithina mbere na kuonania kana ukorwo makionania ati kana no gwakorirwo kionania ati mundu gwitwo former president Uhuru Muigai wa Kenyatta niwe wacungiriria mathenya maria makana mathenya oro hamwe na mathina maria mari guko bururi-ini undu uria riu wacokire kuonekana kana kwa kuonekana hindi ya kambeni cia mwaka muhituku gukirio guo gitaro kia Mount Kenya nikio ina njira nene ati andu aria moikaine na njira nene hari kugiriria atongoria ao ni andu a gitaro kia Luo Nyanza guku undu uyu mutugo ru ukionekana gukorwo rutonyitete thinga na makiria gitaro-ini giki kia Mount Kenya. Rikanate tariki 19 mweri muhitukana mwaka-ini muhituku mweri wa November mundu gwitwo Davis Chirchir no ria niwe minister wa hinya uria huthikaga guku bũrũri-inĩ ni akorirwo akiugiririo na njira nene ari kuri mwena wa Bomet Rift Valley na augiririo mbere ya President William Ruto keni undu kana igitumi kia mundu ugwitwo ti David Chirchir gukorwo akiugiririo ni kumanaga na kugereka kwa kindu gioikaine ta hinya wa thitima guku bũrũri-inĩ ro hamwe na maguta undu uria wonanirie kana ugikorwo wigicambio kinene hari mundu ugwitwo David Chirchir. Thutha ucio mundu ugwitwo Susan Kihikano uria ni governor wa county ya Nakuru ni acokire gwikora hacekena ni thutha wa mucemanio uria wari mwena ucio na makiria uria wari nginyanagia mbere ya president we gukorwo akiugiririo na njira nene undu uria president akomithirie na njira nene ari kuri mwena wa Nakuru kiushumi igere thutha ucio president ni ambikire thabari yake guthi kuri mwena wa Meru na ni kuri maundu maonekanie gukorwo magicasha undu uria warakarire President William Ruto na kuria augire ati to kana andu ni magone gukorwo maki atongoria ari maria marite-ini gitio kiria kimagiriire no mutugo uyu ukionekana gukorwo na okienjira meri ogwakia riu thutha wa undu uyu gukorwo ukionekana kuria mwena wa Meru na president gukorwo yukira na undu na njira nene gatheti ino ni taririe na njira nene uhoro wigie icera ria President William Ruto igitaro-ini kia Mount Kenya icera riria rirambiririe kuria mwena wa county ya Kiambu county ria tongoragio ni governor Kimani wa Matangi na kuria mundu gwitwo President William Ruto arekorire o ringi hacekena ni thutha wa tongoria ukorwo magiukanira mubunge wa Thika town no ria oikaine ta Nganga na rakorirwo agiukirwo na njira nene na ni thutha wake kuonekana mari na ngurani nene we na governor ukirikana ati ni ukoretwo na bunge aria makoretwo magiukirira wathani wa governor
ati Paul Kimani wa Matangi ni undu wa cogereirie munini wa president Rigathi wa Gachagua ukorwo akiyumiria na kuregana na njira nene kana kuregana na njira nene guku akiuga ati andu a gitaru kia Mount Kenya matioikaine na njira ya kugereria president kana kugereria atongoria aria mari wathanini na makiri hindi iria president akiri icera-ini tariri kuona ati president okite gukorwo akirehe maendeleo mundu gwitwo munini wa president akiuga and I quote this behavior of heckling in front of the king does not belong to Mount Kenya people end of quote ni mundu kana ni mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua akiuga ati undu uyu ndu ni ukorwo kionekana ririkana ati gitaru giki kia Mount Kenya ni gitaru kimwe kiria giathurire president William Ruto na kura iria nyingi ona gukiri uguo a Kenya na makiria kuma gitaro giki ni maineire president nyimbo nyinge na makiria cia kumutugiria ari hamwe na rwimbo ruria rwekaine tati tugokira tene hindi ya ithurano ru maundu mani monekanite gucenjia kuona ati president William Ruto hindi iria ari munini wa president nionanirie ngucanio ciake na mutongoria wa bũrũri wa hau gabere uria wekaine ta Uhuru Muigai wa Kenyatta na kuria a Kenya kuma gitaro giki metikitie ati mathina maria marikuo macogereirio ni kumanagia na mundu gwitwo president Uhuru Muigai ukorwo ategukinyaniria ukiri uguo mwandiki mukaru na makiria kiama-ini kia Jubilee Jeremiah Kioni ni ugite na njira nene and I quote it is just a matter of time and you will see leaders you never thought will speak openly coming out end of quote mundu gwitwo Jeremiah agite ati atongoria kuma mwahoka na miaho itiganite ru nimegukorwo makiyukiria kuona ati nimugite ati president William Ruto ni akoretwo agitirika gitaru giki na kiria kia muthurire na njira nene guko agithi na mbere na kuga ati andu aria mari kambe-ini ya Kenya Kwanza nimonekanie gukorwo makimeneria na gukorwo makihanda mbegu nduru na makiria hari president Uhuru Muigai wa Kenyatta no rigukirikana ati mbegu iyo niyo megukorwo riu magikioerera kana makigetha kuona ati president Uhuru Kenyatta Muhurukwira ndari wira-ini na nio makiri wathanini gukiri uguo Kioni ni ugite na mbere na kuga ati kana agitariria gatheti nino ya The Standard ni ugite ati they planned and mastermind heckling of former president and that is how the electorate learned that it is no big to heckle others in the presence of our president end of quote mundu witwo Jeremiah Kioni agithiru na mbere na kuga ati undu uyu nuonekanite riu gukorwo gituruma ituri itiganite mundu witwo Jerry Maina no uria ni women rep account ya Kirinyaga agakiuga and I quote it will have far reaching consequences the president must call orders such politicians are in the ilk end of quote ni mundu gwitwo Jerry Maina no ria ni mubunge kana ni mutumia murugamiriri wa atumia kuri kaunti-ini ya Kirinyaga onake akionekana kuga ati undu uyu ndugu ni ukorwo gitafanio na njira nene a Kenya magakiuga ati kuma gitaru giki makiuga ati wongerereku wa magoti ni umwe wa maundu maria macogereirie gukorwo makimenereria thirikari ya president William Ruto tondu ukinyeria thaici ikoretwo gikomba makiria ma muigana wa ciringi trilioni 2 kana ni kahinda-ini ka mwaka umwe na nuthu kuma hindi iria makiri wathanini uhoyo kionekana riu gukorwo kihutia ituri itiganite gukiri uguo riu atongoria matiganite hamwe na thathauria maundu ma kiuteti makiuga ati kagwaci gaka ni kagwaci kago ni ukorwo akimunyu kuona ati gathi na mbere na gukura president ni gutungana na mbukirira na makiria mahinda kwa mahinda riria athie micemani-ini ya atongoria matiganite niki kiraria kiria kingi ririkana president William Ruto ni ari mundu wari hakuhe muno na Wanjiku hindi iria atabanagia kambeini yake no hindi iria akorirwo riu akiingira kuria thingire-ini wa iregini kwirikanaga ati riu maundu macenjirie uhoro ucio ukimurikwo na njira ndikadikiru na makiria riboti-ini kana page-ini ya kana tukiuma riboti-ini iyo tuthie na mbere page-ini ya mugwanja o gatheti-ini ino ya The Standard. What next for ODM if Raila moves to African Union? For nearly 2 decades, opposition leader Raila Amolo Odinga has been the ODM party leader and his dominion forces in the political spectrum. Gukiri uguo gatheti ino nitariria ati mundu gwitwo Raila Amolo Odinga metoini ya kurugama gutuika mukarigito wa kiama kia African Union ne thietiru na mbere na gwitua kana gukorwo ikiarahura ciuria nyingi kiuria gigithi na mbere na kurio niki kiraria kiria kingi na ningi makiri-ini kiama-ini kia ODM nikio kioikaine ta Orange Democratic Movement ririkana ati kiama giki nikio kioikaine gukorwo arikio kiama kinene kia mungithaniro guku bururi-ini na ukirikana ati Raila Amolo Odinga newe ODM na ODM ni Raila Odinga ODM egukuhana ati wona Raila agituika newe gukorwo
gukorwo akioya gituro kia muikari giti wa ngwataniro ya African Union kuringana na thathauria maundu ma kiuteti ni maugite ati ni hegukorwo na igutha inene thengia ya atongoria na makiri a bunge aria mathuritwo na kiama giki kia ODM magithiru na mbere na kuga ati hotiri undu ugukorwo gicenjia kuringana na Dr. Opiyo Wandayi bungero hamwe na Gideon Ochanda wa Bondo, Tom Ojenda wa Kisumu no ni senator, Elisha Odhiambo wa Game ni mathithiru na mbere hamwe na mundu gwitwo Felix Odur Alliance Jalango wa Lang'ata ni maugite ati kiama giki ni giguthirwo na kana ni andu aria makorirwo makihamurithio kuma kiama-ini giki ni thutha wa gukorwo magithie mugaru na watho. Mundu ugwitwo kana atongoria matiganite na makiria kuma kiama-ini giki ni maugite ati Raila Odinga guthi ngwataniro ya African Union gutire undu ugucenjia gukiri uguo peji ya gatandatu ya gatheti no gatariria how Raila exit from politics will impact Luhya nation. Atongoria kuma kuria mwena wa Luhya na ni mugite ati Raila gukorwo akiuma kiama-ini kia kana gukorwo akiuma utetini ni undu gukorwo ukimateithĩrĩria kana kumahura njeki na njira nene kuona ati ni megukorwo na kanya kega ga gukorwo makihitania giturwa kiria kinene guku bũrũri na iyo giturwa president, and I quote, Raila has found an exit from politics. His decision will impact western counties differently. In Busia, anybody could now become MP by being in ODM. People voted for party, but without Raila, people will now vote elected leaders for the first time, says Kakamega Senator Boni Halwale. End of quote. Mudongo to Boni Halwale tawakuma Korea. Kakamega ni ugite ati andu aingi kuma kuria gitaro kia kana kuma kuria mwena wa western ni maroida jirani ni ati kiama kiria githamakaga ku ni kiama kia ODM na gukirikana ati andu aingi mukoragwo magithura mundu kuringana na kiama no ti maundu mari agika kuona ati irakoretwo kiameri na jirani ne riu gukirigwo mundu gwitwo Senator Boni Halwale akiuga ati Raila Odinga gukorwo akieherania kuma utetini ni guteithiriria andu matiganite gukirigwo peru tukorwo tukimulika gatheti iria yoikaine ta gatheti ya The Daily Nation, Why the Mountain is Restless. Ni uhoro mulikitwo na njira nene page-ini ya kana na page-ini ya gatano ya gatheti ino. Gachagua Nyoro battle for supremacy divides Mount Kenya. Andu matiganite na makiria athuthuria ni makorirwo magithie county itiganite ari hamwe na county ya Nyeri na county ya Murang'a kumenya niki kiraria kiria gikuona ati ni gwakorirwo na utiganu hindi kana amwe atongoria makiuga ati munini wa president Rigathi wa Gachagua ni wagwo ni gukorwo gitongoria gitaro giki guko angi makiuga ati Ndindi Nyoro niwe wagwo ni gukorwo agithiru na mbere na gutongoria kana gutuika munini wa president na makiria githurano-ini kingi kiria giguka gukiri uguo andu matiganite ari hamwe na atongoria matiganite macongoretio ni Njũnyũtũ mundu ni mathitiru na mbere na kuga ati declaring kingpin wa gicigo iki ari mundu gwitwo Ndindi Nyoro akiuga ati ni wagwo ni gukorwo agitongoria na makiria gitaru giki na akorwo agitiriria President William Samoei Ruto mwaka-ini wa 2027. The political pronouncement provoked the heated succession debate. Gukiri uguo andu athathauria maundu ma kiuteti ora hamwe na andu aria marathiite gutigirira ati ni matabanio uthuthuria kuma gatheti-ini ya The Daily Nation. Mena itiganite andu kuma mwena wa Gaitheri shopping center kilomita nyinyi kuma kuria mundu gwitwo Ndindi Nyoro aikaraga ni mugite ati nerutite wira mwega uhoro-ini wiki uthii wa na mbere ni wagwo ni ukorwo ari munini wa president. Gukiri uguo angi ni mugite however kana gukiri angi mugite ati ndakinyanirie ikiro cia gutuika munini wa president. Mundu gwitwo Mr. Wilson Mwangi na uria ni mundu wa kwendia nyama ni ugite ati Ndindi Nyoro ni akinyanirie ikiro cia gutuika munini wa president. Ishara riu ni racokia kana ni acongeririe gutu kana andu matiganite kana andu matiganite gukorwo magithie kuria mwena wa Mathira county-ini ya Nyeri na makiria uthuthuria uronania ati andu aria othe mari kuria mwena wa kana mwena wa Mathira na makiria kuma kuria munini wa president aumete maugite ati mundu gwitwo munini wa president no wagwo ni ukorwo arugameire o hau kuona ati ni mwana wao na ninge makiuga ati ni araruta wira na njira iria yagereire. Ukiri uguo andu matiganite na makiria kuma mwena wa Gatanga mundu wikaine ta Edward Muiru ni ugite ati gukuri mwena wa Murang'a ni ugite ati mundu gwitwo munini wa president agwo ni ukorwo ari Ndindi Nyoro na makiria ithurano-ini cia mwaka wa 2027
27 uthuthuria no tafanetio county-ini ya Kiambu na kuria andu mathiete na mbere na kuheana maoni matiganite oro hamwe na kuria county-ini ya Kirinyaga ukirikana ati those scheming to divide the region should know that the people of the mountain were intelligent, aware of what is happening. Those seeking to divide us are enemies of the region. End of quote. Ni maundu matiganite na maria monekanite riu gukuru na githi na mbere na kuonekana maya mokite riri atongoria riu kuma mwaho wa Kenya Kwanza na makiria monekanite ukuya na ngucanio gatagati ga county icigire ni county ya Nyeri kana ni county ya Murang'a. Ririkana muthenya kana kiumia weekend-ini ino President William Ruto hindiri ari kuria county-ini ya kana mundu gucugia muhira mundu gwitoti former president Urumwege wa Kenyatta hindiri arari kuria county-ini ya Nyeri mathiko-ini ma uria wakiri mutongoria wa maabitha a borithi ni akorirwo akiurio ni maabitha kana ni akorirwo akiurio ni amwe a mbunge akitikira kumetira gaburi kana ino ni njira imwe ugikuyu-ini ya kwirandi kana gukwira andu tucokaniririe niguo tukorwo tukiaria na rwario rumwe ona thengia ya gukorwo magithi na mbere na kuga ati kana gukionekana ati ni makorirwo magithinikania former president na njira nene gukiri ugo munini wa president ni arugamite kinyi na kwihanda na kuga ati gutire ngucanio gatagati kake na mundu gwitwo former president Uhuru Muigai wa Kenyatta uhoro-ini wigie kana uhoro-ini wigie utongoria uria uragithie na mbere getiri ha page-ini ya 16 ya gatheti ino ni onanetie ati ni gukoretwo riu na aruto aige aria maremetwo guthie mathukuru-ini ni uhoro murikitwo gatheti-ini ya The Standard. Survey reveals that thousands of children are missing school. Gitaro-ini kia Africa ni kwirikanite ati andu kana aruto aigero ni makoretwo makiaga guthie mathukuru na undu uyu ucungireirio ni wagi wa bithi undu uria riu wonekanite kuhutia gitaro giki na njira nene. Guciria riboti iyo imurikitwo na njira nene gukirikana ati aruto aigero matihotete guthie mathukuru-ini kumana na wagi wa bithi. Makiria ma aruto milioni 8 kune maremetwo guthie thukuru-ini na bururi-ini wa Kenya aruto makiria ya 700,000 matihotete gucokereria mathukuru. Oro uria murikitwo na njira nene page-ini ya 16 ni uhoro murikitwo na njira ya warie na uhoro uria tukorwo tukirikeria na na thathoria kwa maundu ma kiuteti tukiuranie niki kiraria kiria kingi gukiri uguo kana namba ya aruto aria matacokereirie ni aruto 727 na aruto 200 kuma bururi-ini wa Kenya matiotete gukorwo magikiingira mathukuru-ini kumanagia na wagi wa bithi. Uhoro uria uhetwo wari na njira nene page-ini ya 16 ya magatheti maitu ma muthenya wo mothe ni tukorwo tukimurika macio na mangi coke turanie kana dereti-ini ya mothe ni kurunga kana gukorwo tukigereka gabiro utongoria na uteti wa gitaro giki kia Mount Kenya. Ririkana ati ni maundu makana ni maingi makoretwo makiyumiria na riu utogu wakorwo kiigwa muni wa former president Uhuru Muigai wa Kenyatta ni ndirikanaga nduku-ini ciake cia muthia ni ikiuga ati ateti na atongoria ni mukumuonanga hindi ino ya campaign no mane ati mutongoria akorwo akiingira kanyumba karia na hindi ria akorirwo akiuga kanyumba karia augaga nyumba iria itagwo thingira wa iregi ria kuona mutongoria ucio ni rimwe kana ritho no riu hihi ucio ni undu wonekanite gukorwo ni urathio hingite kuna ati riu gwitaro-ini kia Mount Kenya President William Ruto na makiria kuria athurirwo na njira nene riu ni onekanite gukorwo kana mahinda maingi micemanio-ini ambikite guku bururi-ini atongoria ni monekanite gukorwo magiukanirira guku agikora kana ku county-ini ya Meru agiukirirwo mbere yake kwaria to guku county-ini ino kana to county-ini cia Mount Kenya ginya kuria mwena wa Rift Valley. Niki kiraria kiria kingi no kurokiania ni kuri mwena wa Facebook ni @muthingi TV, kuri mwena wa YouTube @muthingi TV, page-ini yako ngirita mundu kiumbe-ini Kariuki wa andu atitikira kwaria na ithu athauria kwa maundu maya ma kiuteti ni marikite ukinya guku studio ndukireke makorwo riu makiingira ikereka-ini ritu ria keri tukorwo tukienjera maundu maya na njira iria yagireire. Good morning reke tuikiri ni turacokereria. Kuma utongoria uria munene
wa bururi uka nginyagia hau hakuja Wanjiku ni kurira ararira woye wakwa ko ni kurio hakwa ni no nyende maandamano mambie rucio tondu thirikari no ni tuhinyire haria tukinyite ati acio me ofisi-ini cia ubunge na kuria kungi ti aria twacagurire acio nio meheire mandate eka thirikari iratwendera atia. It is my duty and indeed the duty of every citizen of Kenya to pay their share of taxes. There are a number of proposed tax measures will have significant negative impact on taxpayers. Kiuria gia kuongerereka kwa garama ya muturire ikionekana gwakiriria o gwakia kuma riria ndeto cia ugikuyu ciokie bururi uyu noguo njohira ingihire kuma kuri anake a gikuyu. Hihi murugamo wa thirikari ni uriko? If you want to remove our trousers and whippers on the buttock, go ahead. We don't have the money. Wege na urumwe wa mugikuyu ugatuika niyo ndama ateti megwateire. We are where we are today because of it is because of Uhuru Kenyatta. Ihinda ni kinyu twarie maria matukonie ithui nyumba ya Mobi. Ndio gutari na minyo maandamano maria mareho ni baba wanyu kawanire guti mundu aravu nyitanira na Kariuki wa Duati akiunanira Njong'wa na ateti o hamwe na atongoria makirunga ici ni o muthenya wa mwambĩrĩrio thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tugereka Gabiru utongoria wa bũrũri tabarira-inĩ ya kuendete ya kurunga igĩrĩ gũkũ kwa Muthengi TV kĩhumo gĩa gũtherema. Nĩgũkĩa gũtirĩ ngoe ebiso nikio na ithuĩ rĩa nauma ngoi-inĩ tukiumagara tukeribariba nĩguo tukang'e gũkũ arĩ tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri gũkũ kwa Muthengi TV. Ũguo nĩ tũtambũrĩte kĩo na wĩrutĩri waku mĩethere-inĩ. Kuma utongoria uria munene wa bũrũri uka nginyagia hau hakuja Wanjiku ni kurira ararira woye wakwa ko ni kurio hakwa ni no nyende maandamano mambie rucio tondu thirikari no ni tuhinyiririe haria tukinyite ati acio me ofisi-ini cia ubunge na kuria kungi ti aria twacagurire acio nio meheire mandate eka thirikari iratwendera atia. It is my duty and indeed the duty of every citizen of Kenya to pay their share of taxes. There are a number of proposed tax measures will have significant negative impact on taxpayers. Kiuria gia kuongerereka kwa garama ya muturire ikionekana gwakiriria o gwakia kuma riria ndeto cia ugikuyu ciokie bururi uyu noguo njohira ingihire kuma kuri anake a gikuyu. Hihi murugamo wa thirikari ni uriko? If you want to remove our trousers and whippers on the buttock, go ahead. We don't have the money. Wege na urumwe wa mugikuyu ugatuika niyo ndama ateti megwateire. We are where we are today because of it is because of Uhuru Kenyatta. Ihinda ni kinyu twarie maria matukonie ithui nyumba ya Mobi. Ndio gutari na minyo maandamano maria mareho ni baba wanyu kawanire guti mundu aravu nyitanira na Kariuki wa Duati akiunanira Njong'wa na ateti o hamwe na atongoria makirunga ici ni o muthenya wa mwambĩrĩrio thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tugereka Gabiru utongoria wa bũrũri tabarira-inĩ ya kuendete ya kurunga igĩrĩ gũkũ kwa Muthengi TV kĩhumo gĩa gũtherema.
cia gutiri ngware ebiso nikio na ithue ria nauma ngoi-ini tukiumagara tukeribariba niguo tukahange guku ari tabarira-ini ya mwihang'eri guku kwa muthingi TV. Uguo ni tutambũrĩte kĩo na werutĩri waku mĩethere-inĩ. Nikĩo tũkaga o hau haku wĩra-inĩ tukagĩa gĩikaro tukamenya ũhangaga atĩa na wanjĩrĩirie atĩa. Ndekaga indo bundi ndekaga indo cia thukuru kuma baby class. Ngĩandĩkwo nĩ mũthuri wĩho andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o kiumia wa kerĩ ciĩhanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia ũtukũ. Tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'eri o gũkũ kwa Muthingi TV na ni Mwangi wa Mũrugi. Kihoto kiunaga utamugete na kuona kihoto watho ni ufataranagia. Watho ukoragwo wa guteithia mitugo na mikire ya maundu hari andu othe. Na watho ugite ni 3 months with full pay. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station kana gũtwarwo criminal court ni ũndũ wa defamation. Na nikio ni nawe tufatie kumenya uria mundu angietha kihoto giake. Mwana ena right yake na mwana we ni innocent. Kihoto iriko na muthuri na mutumia ai tokoga na indo ikwari. Watho ni witikiritie ciana icio utigirwo. Nyitanana nanie Wairimu wa Kimani guku kwa Muthingi TV o wakana thaa 2 cia hwaini tuthome na tuhiganie ciĩgiĩ watho amu guku nikuo kihumo kia gutherema. Akire thamwe kahite mĩrongo ĩna na inyanya na rĩu nĩtũcokereria na ũkĩrĩũka na ũkĩigua rũgambi rũu. Nĩ ũkwĩra atĩ rĩu ageni akwa nĩmarĩkĩtie gũkinya gũkũ mwena wa studio. Ndũkĩreke rĩu tũkorwo tũkĩenjera marĩa marĩ kuo thĩinĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo gũkũ bũrũri-inĩ na atakĩrĩnga njĩrĩ ho nĩndagĩkorwo ndakũhutĩria mamwe ma maũndũ marĩa monekanĩte gũkorwo magĩturuma ituri itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ arĩ hamwe na President William Ruto gũthiĩ na mbere na gwĩkora haceke na nĩ thutha wake gũkorwo akiugĩrĩrio na towe nginyanagia atongoria matiganĩte na makĩria kuma mwaho wa Kenya Kwanza na arĩa monekanĩte gũkorwo makiugĩrĩrio nĩ mũingĩ. Ũndũ ũyũ nĩ wonekanĩte kana nĩ warĩkĩtie kuoneka kũrĩa mwena wa Rift Valley na makĩria ukiuma mwena wa Rift Valley ukionekana mwena wa Nakuru hĩndĩ ya Susan Kihika, ukiuma mwena wa Nakuru ukionekana mwena wa Meru, rĩu kaunti ya Ica Ikuhĩ arĩ kaunti ya Kiambu. Nĩkĩ kĩraria kĩrĩa kĩngĩ na gĩkĩ nĩ gĩtarũ kana gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ kĩmwe gĩa gĩtarũ kĩrĩa kĩathurire president na njĩra nene. In fact kwĩrĩkanaga atĩ ũkona ũteke kũu gĩtarũ gĩkĩ kũrĩa iria shake kana kũrĩa iria shake irio cia gĩtarũ gĩkĩ nĩ nyingĩ gũkĩra kwao mũciĩ, no macio ndingĩhota gũithĩrĩria ndĩ wika na nĩkĩo athathauria kwa maũndũ ma kĩũteti makĩrĩ gũkũ nĩmegũkorwo magĩtũgeithia magĩtwĩre weekend irakĩhanaga atĩa tutanarika ndereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Karibuni sana once again. Nĩ tũiguĩkaga tũtikĩte mũno o mũthenya wa mwambĩrĩrio atũkĩmenya atĩ rĩu maũndũ nĩ maingĩ namenya twakiuma Friday weekend nĩ kona ũteti mũhiũ mũno. Maũndũ nĩ maingĩ makorwo makĩhanĩka ona gũkĩrĩa na andũ gũgĩthiĩ happy. Koguo karibuni sana. Harĩ mũndũ ũramwona rita rĩa mbere nĩ wega mũkorwo mũgĩka introduction na tũkwambia nawe haha wĩke introduction yaku tũgĩcoke tũkĩingĩre ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you very much. Tondũ kwa mũthikĩrĩria witũ wa Muthingi TV o toguo kũgweta weekend nĩ korwo na maũndũ maingĩ na ta hau kwambĩte kwamba kũriganĩrwo ona gũkorwo nĩ gũkoragwo na ũteti-rĩ no ko kahinda karĩa gakoragwo ge kaingĩ mũno ga kũrĩa njahĩ marigũ ma mũtore
kana ko amenya macio na kwĩ mangĩ metagwo ma mũkono tembo magĩkorwo makĩrĩ maingĩ mũno nĩ tondũ wa ũkĩhinyia ũhoro wa kĩrĩa wa sherehe ya igĩkorwo kwa Saturday ũthoni maũndũ marĩa mangĩ ũhiki nĩ magĩkorwo makĩrĩ maingĩ mũno nĩ menya nĩkĩ gĩatũmire Saturday oneke tarĩ yo ya mũrũ na maũndũ ma magongo na mũhĩrĩga ũcio tondũ ti maita maingĩ wonaga kũriko mũthenya ũcio wa Saturday kana Saturday no tũkiuga weekend irakĩrĩ njega kũrĩa matũũra-inĩ no mega tũrarĩ kũrĩa makanitha-inĩ na tũrakĩhunjĩrio mahunjio mega mũno gũgĩaka ngoro ici citũ tondũ tũkĩragwo ona twagĩkorwo na macio ũkũgweta ma marigũ ma mũtore na kĩrĩa na gatumia cia ngoro nacio nĩ ikĩrĩ bata mũno tondũ wa gũkinyanĩria mũthenya ta ũmũthĩ twĩ no wega rĩmwe nĩ twendaga gũkĩrora history ũrĩa kĩhana mũthenya ta ũmũthĩ nĩguo mũndũ wetagwo Castro Fidel arĩ president wako arĩ wa kũrĩa Cuba nĩ athanĩte mĩaka mĩingĩ mũno athanĩte mĩaka ta 49 nĩ mũthenya ta ũmũthĩ nĩguo atigire gũtuĩka president nĩguo astepire down nĩguo mbeũ njĩthĩ na andũ arĩa angĩ macokire kuoerera ũhoro ũcio ũgĩthiĩ na mbere twendaga kwĩririkania today in history rĩu mũthenya ta ũmũthĩ nĩguo atigire gũtuĩka gũkũ gwitũ gũkĩrĩ maũndũ maingĩ makĩhanĩkĩte nĩguo rĩu ũrona magĩtua kuuga ũhoro wa Dedan Kimathi akĩgeria kũrorwo maũndũ make ũrĩa maikarire nĩguo tũgĩcoke kũgeria kũrevive ũhoro ũcio wake otherwise weekend irakĩrĩ o njega na ngũkĩiguĩte Moi akiuga nĩ arĩ gũthambĩra hanini mwĩrĩ nĩ mũnogoku na njĩra njega asanti nĩ kũgeithia mwĩrore wa Mũthingi TV ndĩmwĩre ona Moi gwagĩtwo Moi aganagwo tondũ we awa marĩtwa nĩ Moses Macharia wa Moi umĩte kũrĩa mwena wa Naikuru tumĩte ũthaya tũgathiĩ ũguo Naikuru gacoka Kiambu weekend nĩ yakorwo ĩ nene na twakorwo na kahinda kega mũthenya wa ira nĩ twathire kanitha tũrathomire kũrĩa Macedonia kũrĩa Naikuru harĩa hetagwo Shinas he mũndũ wĩho ndĩwaigua Macedonia arigwo kaenda nĩ PCA ĩyo ĩtagwo ya Macedonia rĩu rĩ Macedonia marĩa ma Biblia rĩu kũu nĩkuo tũrarĩ na retirement ya Elder Moses nĩwete kũhubuthu rutĩte wĩra na tũrakenanĩra nake na tũrarĩrĩria tũrerwo ũigĩrĩrĩki nĩ kĩndũ kĩa bata ona rĩrĩa tũthomaga Biblia-inĩ Paulo Peter marĩ na ũigĩrĩrĩku mwega mũno na nĩkĩo mahotire gũkorwo magĩtongoria andũ na njĩra njega ndĩraririkana ndĩracoka thirikari-inĩ ĩno itũ ya kĩrĩma ndĩrona kwaga ũigĩrĩrĩki nĩ gũtũmĩte tũkorwo na thĩna mũingĩ mũno nona tũrathikire andũ 17 nĩ gũkorwo nĩ manyuĩte njohi na njohi ĩtarĩ njega na watuĩria mũno no kwaga ũigĩrĩrĩki na tukagĩa na kwĩyenda ũngĩthikĩrĩria wĩigue kĩrabu kĩu kĩanyuagwo kĩarĩ kĩa mũtumia wa OCS ũngĩrora macibũ nĩ manyitanĩire kũu tukoria andũ magĩe na ũigĩrĩrĩki mawĩra-inĩ marĩa mararuta Wendy Fort irarĩ yake tondũ harĩ na mũndũ raugaga atĩ njohi ĩyo harĩ na andũ amwe ao na arĩa maragĩthiĩte kũruta mocarĩ maratigĩtwo kĩndũ gĩgwĩtwo skeleton nĩgũkĩonania njohi ĩyo ũrĩa ĩra-affectĩte nĩkĩo tũrauga ona andũ acio marageria gũthondeka njohi ĩyo thumu nona matingĩkorwo andũ arĩa mararora andũ acio nĩgetha matũrore andũ aitũ makaga ũigĩrĩrĩki tugatuĩka a kũrĩra mũtondo-inĩ ũcio wa gũtuĩka andũ aitũ marakua nĩ kũnyua thumu ũguo nĩ tũrahoya ona andũ arĩa mathurĩtwo reke magĩe na ũigĩrĩrĩki nĩgetha tũhote gũtwara andũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire okorwo tũmaroretie Kanani mahote gũkia haya once again karibuni no nĩ twakĩigua hau kana ona hau nĩ wega tondũ no tũkorwo tũkĩanjĩrĩria ndereti-inĩ harĩ mũndũ ũmwe tu twaga andũ Kanani no agatũkinya na rĩu kĩũria nĩ angĩkĩona wĩra wa kũrĩa EU gũcoka gũthiĩ atĩa no tũtanaingĩra hau tondũ nĩ ũhoro ũrĩtio ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard President William Ruto rĩu nĩonekanĩte gũtũngana na ihĩnga itiganĩte na makiri icera-inĩ rĩake ũtoguo waigua ndagĩtarĩria gũkũ Mount Kenya nĩ kumwe gwa kũrĩa gĩtarũ kĩrĩa kĩamũcagũrire na njĩra nene
niki kiraria kiria kingi hindi cio the president aruka munera akora either andu aria mena makiugiririo undu uria ari mwaka umwe na nuthu kuma hindi iria akorirwo akioya matamu ma wathani ona kana we mwenyewe kuona ati nginya kuria kaunti-ini ya Meru ni arakaria muno akiuga ati ndi gitaru giki kia Mount Kenya ti gitaru kiwikaine na andu gukorwo makiugiriria atongoria akiuga iyo ni gitaru kia Luo Nyanza. Iyo ni mĩario ya oro hamwe na munini wa president kugiririo guku bururi-ini tukwambia na mundu gwitwo Faris ni bichere kwira shuru reke tuge maundu maingi na maundu ni maingi manonekana na ti hinda ria mbere aria mutongoria wa bururi gukorwo agithia giririo na maundu macio manoneka ona na hau kabere ni ukumenya ona retired uria muhuruku gwetwo Moi ni gagirio kundu kuingi muno mundu gwetwo Kibaki Uhuru ni maundu manonekana no ti maundu monekanaga na ngome iria ungiuga ni yaku iria unyitite tondu ona muthungu agiuka guku bururi-ini wa Kenya agiuka kwambiria dini okite na tuindo twaga twa kuheneria andu tucukari tutu thibitari na wani okaga ona mirimu ino onaga mingi okire itari ku nginya ndutu ni itiari guku bururi-ini na mokire niguo akambia gathibitari akarehe kamurimu niguo andu mone hagwika ate haguthi na maundu mana mangi tuge atiriri andu aya ni mahuthirire kia tumagwete dini tondu ni mahuthirire makanitha muno na hindi ya huthira kanitha ri uiga atiriri undu uria ndiramwariria ri undu uria ndirenda kumwikira na cieko ri ni undu ugukorwo utari na maheni ni undu thuthuritie na nikio ndoka haha ndi ta kwihita wi kanitha-ini ni tondu ronania uyu mundu muthingu na maundu maria urenda gwika ate marenda gwikira andu na hindi ya huthira njira na werira andu maundu maingi muno tondu wakora andu mari thina-ini riu na hindi iria woka handu urute andu thina-ini iria wamakora ri oka kumatonyeria thina-ini makiria ni hindu wa masinki biu no ukimasingithagia ri no uramariria no uramera atiriri kundu guku kuringana na maundu ma twakora maundu maritu muno no wi kanitha-ini ri no twiraga atiriri maundu ma manyu ri ndina mutaratara wamo ifakti niga kwi maundu mathi kuigana rimwe ukaigaga kwi maundu ma long term na maundu maria magwika ate mieri 3 riu kuona maundu maria ma thi kuigana rimwe ri na ni twi no mahingike tondu mundu gwitwo maundu atwirire ma thi kuigana rimwe ta githomo kia bure na ni kionekanire riu na no ka watwira maundu ma thi kuigana rimwe maria miaka 2 maria mwaka umwe na na maundu macio no urathii ugikaga ati ukimaragia na kiria kina kiha muno ri na kiria kiratuma ni andu makirakara muno ri ni ati uri andu gutire mbeca no mikire yaku ya maundu no uri ureka no urahuthira mbia cia bururi ri itiratwarana ni thina iguru koguo no nginya ugakorwo kwina thina na nikio na ruo ko ni ta kirima-ini tondu ni kiria activities ciao cia kumahe mbeca ni kahua ni macani ni iria na maundu mana mangi nicio ithukite guthuka biu guku gwatwira uhoro wa reforms cia kahua kuma ri oingirie giti-ini nginya muthi turagwaragia reforms ciake mundu agietereire mwaka umwe na kahua gake ri ndagikuire ona mbeca icio uga ni ugoka guthondeka andu maria ri igagiuka kuri andu agikwa andu ni mathukirie kahua ni magikuire na maundu maria mangi koguo ni wega na maundu macio maroneka nginya no muthi mathio na mbere magikaga ate o makimaragia riu andu magakinya handu makanoga tondu wambia gutwira maundu makiria mutumia wari nanda hindi iyo maundu ni makwagira riu mwana akirie kuria githeri o kimura maundu ni magwika ate ni makwagira riu president agikora agikirio ciugo ndono na makiria micemani-ini yake akiuteti mundu gwitwo Mwai gwiciria ni kaundu gathiete na mbere na to region ino itu ni region tuthiete tukauma nginya tugathi gwake mucii no tukauga kiria mundu ahandaga nikio gethaga wahanda runyanjara-ini umenye ukagetha o runyanjara-ini riu mahinda maya tukinyite ihinda ria kugetha
turakiona kiria mahandire ni manjitie kugetha ndutu na nikio ukoretwo na miaki hana uguo tucoke thutha turikane kuria kwa mucie ria Churchill athire kurugama kwariria andu ukiugiririo muno ni undu wa thina uria ugite mwananchi wa kawaida utigituika no akirehirwo twarehirwo thitima mucie ni mundu mugatheti Kibaki aturehera thitima mucie tucoke tugate tunyitira turia twitu ucoke thitima ndio yatukinyira koguo ni tukurigu ona yage goro ndirakinya ndui kaba tunenganagire goro no nginya iratinde kiura ugakora mundu aigite incubator cia kiria cia nguku niho investite bia ciake ciothe thitima coke yule holiday ugakora ni arus akaga kuona thitima kiria nguku ciake gukua akona mundu uria ura mwena wa thitima uria watwariria na ikio iguire kuria wake mucie kwarehe thina chichilathi kwaria tuyuka mwena wa Naikuru wakihika Kimani no horo wa health ni ukoretwo etisho mucio kundu kukinyite nginya andu mararutwo macini-ini magakua ati ni undu wa gutengenaniria na indo no toga tukariganirwo moyo wa mundu no kuona andu acio magia na mathugota maingĩ twathi Meru ciraniro iria ikoretwo kuu cia kahua ni thiite igatuika andu aria twetaga cartel cio ni twikite ni andu o aitu maretwo cartel nio mateithagia murimi kugura mukohoro wa kahua andu acio ni maumirwo marwa riu tukite Kiambu ni tukoretwo na thina muingi muno na ni watongoria tariu ngirora haro irari ku irare atongoria makihogeria kuhura governor nigetha governor mahe wira mahote kuoya mbere cia muingi macitumire uria gutari kurukanjia kurorwo no superior gukira uria ungi so ona mbere ya mutongoria wa bururi hau ni megucokaniria no horo ucio gatuika wa kuonania president kwagirwo gitio no tutigiuga ni kwagirwo gitio oria weririe andu aya niguo maragucokeria kuo ni kugetha ragetha ni horo akiha muno kuona mundu ta mutongoria wa bururi akirugama ngari iguru akanjia gukuma andu aria marandimandi irio marie na bene cinyitite na aria matire nacio ugacoka ukamakuma iyo tijirere yagire kugerwo na tiyo jirere yagire kugerwo na tiyo jirere yagire kuga ati gitaro gitu tutikoretwo na maundu mau monekaga kuria Nyanza ndiri out of Kenya Kenya na we mutongoria wagire gwiciria nginya Nyanza yo tiga gukorwo ikiaria ikinegene atongoria atia nigetha ugicoka gwaku njira njega ni gwita atongoria acio kumaikaria thi kumariria no kuona ukihura githuri mbere ya andu ni turona utongoria ucio utari mu haya tukahe mundu gwita Faris turania tiriri ciraniro iria president akorirwo akiranira nicio cionekanite ukuru itakinyanire kana ni uthimani uyu wa icoka tondu o gatheti ngwicie ni gatheti no ya Daily Nation irauga ni kwagire na andu mathire ugutabania uthuthuria amwe kuma kuria magithie mathira Nyeri angi magithie mwena wa Kiharu na angi magithie kinya kuria county-ini ya Kiambu kugeria kurora niki kiraria kiria kingi uthimani wa icoka gatagati ka Ndindi Nyoro na mundu gwitwo Rigathi Gachagua kana ni ciraniro iria meranire iremete kuhinga yes ni weka wega muno ni tondu wa kuhutia uhoro ucio na undu wa mbere ndungihota guthi kwariria andu ahutu umahe uhoro na no ameriria atiriri no ameriria maundu maingi muno na maundu mega muno in fact you manifesto ya UDA yes niguo moka kuingira wathani ni kuonekete ona nginya andu mona hata marithia barabara makiunganagia mbeca ni kuoneka atorithie bushari-ini warora nyama uguo goka ikaingira kanuo gatanuka ni tondu wa ciraniro ciranirwo na riu hindi wahengere andu hope muhirigo ucio in fact mahire andu hope makimena nginya mutongoria wao ugwitwo Uhuru wa Kenyatta yes ni mamerire ki mamerire hope riu ri thina wina andu aya ri andu akuhingia ciraniro na marute wira andu wira uria mamerire ri macokire campaign-ini riu ona ni ndigagwo atiriri no wagire ukoreka campaign ni mundu urenda gitiri kana ni mundu uri gitini tondu day in day out
na nĩ tũcokete tũkeuria ciũria nyingĩ mũno ta andũ a bũrũri wa Kenya na especially gũkũ gwitũ Mount Kenya twathuria atongoria kana twathuririe ateti nĩ tondũ rĩu rĩ niĩ na ndigagwo atĩrĩrĩ Rigathi wa Gachagua mena mũtongoria wake gwĩtwo President Ruto rĩ wabici ona rĩmwe nĩ ndigagwo nĩ moĩ ũrĩa cikaragwo tondũ niĩ maita marĩa maingĩ niĩ ndĩmonaga ngari igũrũ o magĩka campaign na mathiaga andũ atĩ kũhingũra mabarabara ta gũkĩra rĩu ta gũkũ gwitũ Mount Kenya barabara okorwo nĩ ta ĩno ya Marua rĩ nĩ yarũgamire ona supplementary budget ya okorwo nao maigire nĩ maruta mbia na kũruta mbeca ta icio maigaga 3 billion rĩ nĩ kuga kũrĩ na indo nyingĩ mũno ciagĩrĩirwo gwĩkwo barabara-inĩ icio cikwehera itagwĩkwo okorwo nĩ kũrakorwo na footbridge okorwo rĩngĩ nĩ kũrakorwo na kũgania barabara na kĩrĩa na concrete maũndũ macio no ũmahage tondũ nĩ ciarutwo mbeca nyingĩ mũno okorwo nĩ mau road tondũ nĩ okorwo nĩ gwitũ Nyandarua nĩ kũrĩ waru mũingĩ mũno tondũ Ngai nĩ ateithĩtie bũrũri ũcio nĩ gũkoragwo na mbura na makagetha irio nyingĩ mũno ona matibataraga fertilizer ĩno ĩtindaga ĩkĩheanagwo na njiguaga ĩneanagwo kuma na gũkũ kwa mũndũ gwĩtwo Raci ĩgoka kwendio tuge atĩrĩrĩ rĩu njĩra rute wĩra yagĩrĩire gũkorwo ĩkiuma kũu rĩ yũke ĩrehe irio ici ciothe mwena ũrĩkũ mwena ũyũ witũ tondũ gũkorwo nĩ gũkũ Kiambu kwa Bwana Mwai rĩ na makĩmunyira kahora na maũndũ marĩa mangĩ magĩaka manyũmba kũu nĩ andũ maraikara andũ acio makũbatara kũrĩa kĩ makũbatara kũrĩa irio na twĩna irio nyingĩ cirorera kũrĩa nĩ kũririkana Nyandarua ndiũ kana nĩ ũkũririkana ũhoro ũcio kwĩ nginya hĩndĩ iria rĩitagwo thĩ rĩagĩte andũ akũhota kumĩria kĩ tondũ nĩ rĩagire nginya iria nĩ wamenya nginya kagui kaheagwo iria gakora gatangĩkĩrĩenda o kagui gakiũra mũndũ ajire akande ũtugia atĩrĩ maũndũ macio rĩ nĩ mũrona twĩna thĩna namo gũkũ central tondũ nĩ mwatwĩrire maũndũ maingĩ ona ti ũhoro wa ũtongoria ona ũhoro wa ũtongoria wĩ kũraihu na andũ a Kenya nĩ andũ ogĩ mũno nĩ ma-understand atĩrĩrĩ ithurano cigokwo 2027 no rĩu thĩna wa menaguo nĩ atĩrĩrĩ tondũ nĩ mararemwo nĩ gũkinyanĩria ciĩranĩro iria meranĩire rĩ marambĩrĩria gũ-create tũmaũndũ twa gũtũma andũ mariganĩrwo nĩ ciĩranĩro iria mekire atĩ kwĩna ndĩndĩ nyoo nĩ arũgama kũrĩa Mũrang'a anga nĩ mahũra na Gachagua tũu no tũ-side shows twakuma reri ũhoro ũrĩa mekire atĩa merĩire andũ nĩ macoke wabici nĩ mathiĩ marute wĩra nĩ mathiĩ ngari igũrũ na maũndũ marĩa mangĩ ũkĩaria ũhoro ũcio wa mũnene wa mũtongoria wa bũrũri na mũmbunge wa kũrĩa Kĩharũ ngwĩciria gathutha kau tũngĩrora na hau thutha nĩ tũrambĩte tũgĩkorwo tũkĩhũra CS Moses Kuria na nĩ njĩra yethagwo rĩrĩa mwakira mũno mũhote kũhurumĩrwo no kĩrĩa gĩkire nĩ twahumbũririe njaga itũ mũno na andũ aitũ handũ ha tũhumbũrane njaga tũgĩtuĩka akwaũra na nguo biũ nĩ tũhumbũririe itũ tũrore makorwo na ũmenyo na makorwo makĩmenya ũrĩa mareka tondũ tũtikuona mũndũ ta hetwo wĩra wa kũ-oversight ũrĩa gavana areka akariganĩrwo nĩ mawĩra mau matirathi na mbere agakorwo akĩrũgama kĩng'ang'a-inĩ mena women rep kwarĩrĩria ũhoro wa ũtongoria wa mũnini wa bũrũri na tũgwĩkĩra wanga nĩ twatiganĩirwo mugo nĩ mwatiganĩirio nĩ atĩa mwĩkĩte nĩgetha muone mwatiganĩirio nĩ wĩra magĩte makorwo makĩenda kũrehe ũhoro wa ithurano tũrarĩkania andũ nĩ ciathirire na ithurano ciathira ti kuga nĩ ciathirire biũ nĩ kwanjia gwĩbanga no twagĩrĩire kwamba gũikara thĩ kũrutĩra andũ wĩra nĩgetha twetere ithurano cioka nĩguo tukahota kũiguithia andũ tũcagũre mũndũ ũrĩa wĩna maono mbere na ikĩo kũratwĩkire ona mũthenya wa Jumamothi ũrĩa ndonire mũtongoria wa kana ti Uhuru Muigai wa Kenyatta kũrĩa Nyandarua andũ arĩa maiguire ũrĩa aririe ko nĩ manyitire no tũbuate mũtaratara mwega mũno ndaigua kiuga kũrĩa Nyeri arĩa mathiko ma Kĩng'ori no nĩ gavana ateng'erete mũno akĩmwĩra amwĩtĩre kaburi nĩgetha maranĩrie matirakĩmici mũndũ ũcio mũno arĩ kũrĩa Nyandarua nĩ augire ũndũ ũmwe mwenda gũtwara bũrũri na mbere atongoria arĩa meho ninyo munyitete strengo gĩkorwo wakwanjia korwa thutha ũgũtwara ngari mũtaro koguo nĩ tũriganĩrwo mau mekĩkire na tũrore harĩa makinyĩte twenderee na mbere tutigane na maũndũ mangĩ marĩa tutangĩhota kũrĩkia ciĩranĩro itirĩ na bata ta kuonania ũrĩa mweka na nĩkĩo iguire gavana wa kũu Nyandarua gwĩtwo Badirisha akiuga he kĩganda kĩa hau kĩahingũrirwo kĩa iria
na kĩganda kĩu nĩ almost 90% nĩ kĩrĩku no gĩtingĩthondekwo tondũ kĩanjĩtio nĩ mũndũ fulani andũ akũu matireciria ũhoro wa no wambirie marenda ũrĩa megwĩkĩra mbeca mũhuko so na mbeca icio ciakĩte na igakinya hau 90% tiarĩ cia mũtongoria wa bũrũri ciarĩ cia taxpayer o ũrĩa wĩ kũu kũu kĩngĩrĩkio hau gĩtigarĩte hanini mahote gwĩkĩra mbeca mũhuko mbeca ingĩra mũhuko itimenyekaga kũrĩa ciumire kwa mũndũ ũyũ kuo nĩtũkũhoya atongoria twĩ nao matongoretwo nĩ mũtongoria wa bũrũri tutie guikara ngari iguru uguo Faris yauga ni turutire andu wira tutekura warutitwo no legacy ukaga ni uria wa meta no ungiuka ukorwo wanjie guthondeka yaku nyumba ukore ejetwo muthigi ukorwo ningi we urenda kwambura muthigi ucio wikire waku ukuoneka hewira urutite tona ndo wakinya kurikia ngatheti ino ya Daily Nation page ni akana ni rauga atiriri uthuthuria ugitafanio ucio ndamugwetera atagaitheri shopping center kilomita nyinyi tu kuma mucii wa Ndindi Nyoro mundu muhindire oririo ni ugire utiriri and I quote DP ni arutite wira mwega wa uthii wa nambere ucio ni mundu gwitwo John Mwangi no gukiri uguo Ndindi Nyoro ni arutite wira mwega wa uthii wa nambere gicigo-ini kiu no na gukiri uguo ndakinyanĩire ikiro cia gutuika deputy president Rigathi ni waguo ni guthi nambere haya na kuokuria kana mundu ungi ukiuga atiriri Rigathi ndari na rekodi iria ingikinyira mundu gwitwo Ndindi Nyoro akiuga ati I will never vote for him again ucio ni mundu gwitwo James Maina na uhoro mwiroreti uhoro wakwa ni uhoro wi ngatheti-ini ya Daily Nation page ni ya kana ndenda gutware step by step kundu gwitwo Mathira kuria aumite uthuthuria uronania ati andu acio marauga ati mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ni kuhuru arahurwo gisiasa hari na mundu ukuma arauga atiriri na neno ni ya bata muno kuma Gushen county-ini ya Kiambu akiuga atiriri Mr James Njuguna noria ni aruta wira wa kwendia nyama bushiri-ini akauga he does not recognize Mr Gachagua as the regional political kingpin and he has failed to deliver on coffee, milk, tea reforms. End of quote. Tuongereri hau horo wigie iria mashani na kahua ni maundu mamwe mamari mundu gwitwo munini wa president eranire icera ria Mount Kenya ria president William Ruto ni riragunire arimi kwanja ni marekire wega muno tondu wa kwambĩrĩria gucoka kũrĩa macinani tondu uhoro wa gucoka macinani marenda kuigua feedback ĩrĩa ihana kana makĩrĩ o harĩa makoragwo no turirikane atiriri kuma day one o hindi andu ameka swearing in harĩa Kasarani ni me exposire na makionania ignorance ya kuruta wira kega atuma njuge uguo ni tondu ariri ungiguire mĩario maragia no kurara kuria marorakitwo na ruo ria mari na ruo ri andu arĩa makuona ti andu a kuruta wira ani andu mathi kwambĩrĩria haro na haro icio twacokire guthiĩ tondu ukirikana nginya kuria Northern Rad kuria kwa Uhuru na mitigite magwo polisi gikati maundu ta macio twacoka tukona haro iria cicokete guka ciukanirwo systematic tugi atiriri tau wathikiriria rutakarwana kau uroiga ka andu mararwani uhoro wa Ndindi Nyoro na mundu ugutwa Gachagua na he andu ndari Mathira ndiroria andu atiri riu Gachagua toni njugua ni okaga ukumucie agatembea na maguru gwathiete ri no okaga no okaga witembea majira riu ndangithibiti riu tani ageria hanini ageria hanini ndigukenda gukiuga ni wo gwithie tutigakioneka tari kiria tari gwika ati no ati angegeria hanini thaihi no nenga ngamba ati ti andu ati tondu ni kumumina mamuminete ni tondu andu ni marona guti undu marekira andu ao uhoro wa kwiraga andu ati ni state ojini ahigurio andu makariega mucere ri andu magi gukorwo magithii gukuria mucere niguo mabidi bururi no ti umetagira mucere wa Pakistan kuria state road makari matigite mucere wake wa bishori kuria Mwea na maundu maria mangi uhoro ni tuguthi tukuonaga muno tondu ciraniro ici meranirie andu ri ni ciramaria na ni cirekate riu uhoro ucio wa kingpin ri tugura mundu ta mutongoria Uhuru wa Kenyatta ri
ona ndatuirwo Kimpini atuĩka president wa bũrũri yake yambĩtie tene nĩ kũririkana mũcemanio wekĩtwo harĩa Thika tene mũno tondũ ũrĩa wanyitire gĩtĩ kĩu gwa kahinda kanene mũno mũthuri mũhurũku ũgwĩtwo Njenga wa Karume rĩu andũ ona marorania maũndũ rĩ gũkũ gĩkũyũ-inĩ rĩ makĩona mũndũ ũrĩa tũngĩhota gũtigĩra ũhoro nĩ mũgathe Uhuru wa Kenyatta na nĩ ũkũmenya ona Kibaki atuĩka president Kingpin arĩ Uhuru ndatigire gũtuĩka kĩ na Kibaki ndatindanirie na ng'ano irĩkũ ndatindanirie na ng'ano icio na igua rĩu tondũ ũhoro ũcio naguo nĩ ceremony ĩrutagwo na andũ magakorwo maiguithanĩtie ti ũhoro atĩ wakuga atĩ tondũ no ũrĩ gĩtĩ-inĩ rĩ atĩ kĩrĩa kĩ igũrũ mũno rĩ atĩ we nĩ ũronekana ta rĩu ũngĩhota gwĩka atĩa maũndũ macio matitwaranaga ũguo na nĩkĩo ũrona mũndũ ũgwĩtwo Gachagua ena thĩna mũno na nĩkĩo ona rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũkinyarirwo magĩtagwo Mũngĩkĩ rĩu no kũrĩa atumia matwarirwo kũrĩa igoti-inĩ Mũrang'a na maũndũ marĩa mangĩ tondũ nĩ ararigwo atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa senior most thirikari-inĩ rĩ deputy president mũraka kũndambũra nĩkĩ mũraka kũhe gĩtĩo nĩkĩ no gĩtĩo gĩtiĩtagio na hinya na ũhoro ũcio ndũngĩtambũrwo kĩa hinya nĩ ũtambũrwo kũringana na ũrĩa ũratwara rũrĩrĩ na ũrĩa ũratwarithia andũ aku na ũrĩa ũreka atĩ no ti kũhũthĩra thirikari cia gũthiĩ kũgĩra andũ kũrĩa mĩciĩ-inĩ ũgĩkaga maũndũ marĩa mangĩ rĩu ngwendaga kũrĩkĩria njuge atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo mũgathe Uhuru wa Kenyatta rĩ nĩ kuona ona hĩndĩ ya 2007 kwagire haro nyingĩ mũno no mũndũ onekire waimĩra na ihenya mũno agĩũka gũcokanĩrĩria andũ ake na akĩmahe direction no okorwo no ũririkane hĩndĩ yarĩ haha Naivasha aigire nĩ twĩkwo maũndũ maingĩ mũno no mũtikae kwĩrĩhe na ndahamũthaitha na kĩu nĩ kiugo kĩrĩa ahũthagĩra mũno nĩ mũtongoria ũngĩhota gũtongoria rũrĩrĩ ona nginya ũmũthĩ ũrĩ ndaratuĩka gũtiga mũtongoria wa gũtongoria rũrĩrĩ wa Gĩkũyũ nĩ tũgũtũrania atĩrĩrĩ kana Agĩkũyũ nĩ mekire kĩndũ gĩgwĩtwo gũcagũrana based on emotions njoke direct kĩũria gĩaku atĩ kana ica rĩa mũtongoria wa bũrũri na mũnene wa mũtongoria wa bũrũri nĩ ĩrarehire ũndũ wa ũgarũrũku gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya niĩ no njuge ndionete ũgarũrũku ta gwitũ Kiambu ithuĩ nĩ kũrĩithia tũrĩithagia mũno na ithuĩ tũpolithaga iria rĩrĩa rĩingĩ ũngĩrora ũrĩa arabuatire maũndũ mau kũrĩa arathire guothe nĩguo cihe andũ aiguire Kiambu ahingũra kĩganda kĩa iria kana nĩ atũhe mũgũnda wa kũhanda thara no nĩ tũraiguire tũngĩcoka na thutha tũrore kũrĩa akoretwo agĩthiĩ na gũkũ Nyanza Nyandarua nĩ tũrona kũrũkua cera magabuatana magatũmĩra resources nyingĩ mũno tondũ hingo marakorwo marĩ ingĩ mũno ngari iria marathiĩ nacio twagĩrĩire kwamba gwĩciria kũu athiĩte tondũ tũrĩa twĩkĩtwo rĩ nĩ tũrathiĩ na mbere gũkũ nĩ twakĩrĩirwo nĩ twahingũrĩrwo maĩ mau arathire kũhingũra kũrĩa Ithanga maĩ mau makoretwo mekuo kĩrĩa kĩrekĩte nĩ thitima ĩtarakinyĩte nĩ agĩkire wega hau no tũmũpongeze tuge nĩ agĩkinyire thitima maĩ marahota gũgĩthiĩ na nĩ tũgũkĩhoya ndĩgatuĩke ningĩ maragĩũkire mũthenya ũcio aratahe Ithanga matuĩke na maĩ rĩngĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩnene tũigue kũrĩa iganda cia makadamia andũ arĩa magũragĩra andũ makadamia twae na mwĩhoko mũnene akorwo agĩthiĩ iganda-inĩ icio ahingũre na uge maheo marũa mara moja andũ akahũa arĩa matuĩkaga nĩ maratũgũrĩra kahũa gaitũ mahingũrĩrwo njĩra ĩyo no ti gũthiĩ kũrĩa gũcera ũkoneka harĩa wĩ ngari igũrũ ũkaria ũgacoka ũgathiĩ ũkauga nĩ weka ũndũ mũna reke tũtongorio tũgĩe na mũtongoria ũgũtwĩra agwĩka kaũndũ karĩa kambia ona kabacere acere Kiambu ĩika kana hau Ithanga arute wĩra ũcio ũrĩa ũramenyeka nĩ ũkũlast for long no ti ciĩranĩro itarakinya na nĩkĩo ũraigua mbu igũrũ mũno thaa ici na nĩkĩo kĩũria kĩu tũkiuma rĩu ũhoro-inĩ wĩgiĩ Mount Kenya tũkĩtũrania atĩrĩrĩ Agĩkũyũ nĩ macagũranire based on emotions Agĩkũyũ kĩngũrenge hanini ũguo he andũ kũgwetete ũhoro wĩgiĩ former president na mũndũ ũcio nĩ aroneka nĩ gũkorwo agĩtũgĩrio na njĩra nene ũngĩigua nginya gavana akĩmwĩra hĩ mũnene twĩte nĩ mũndũ ũcio nĩ aramenya handũ makunyĩtwo hatarĩ hega Agĩkũyũ na hĩndĩ ĩrĩa tondũ kwaria mũndũ gwĩtwo president Uhuru Kenyatta nĩ mũndũ wendekete handũ hothe aumĩra andũ nĩ mathiaga kũmũtũgĩria kũkenerera ona matoi ona makĩenda amarĩrie ndoĩ kuga atĩ no marenda warie uga tu kiugo nĩ mekũmwĩra twĩre kiugo kĩmwe
based on emotions aiku ni twathuranire na emotions tukiriganirwo ati undu ni utucungiriria twikore hatikaini thutha-ini ucio ngwiciria gutire kindu kiuru ta mundu munyotu ukimwira ungithi kilomita 5 ni ukuona mai eguthie ona kabaira tuithire yes hingo tutiari no ndu ungi wa gwika na twari no ndu twari na matututhirie yes na tugacoka tugakorwo gukigerwo kwi andu aria twitikitie muno religion ya Mugikuyu ni acokire kanitha-ini muno na niho nake mutongoria wa bururi uria wikwo muthi ahotire kuingira kanitha na ingira kanitha ni ahotire guita mbeca nyingi muno na keria gwaka kanitha nyingi muno nginya kanitha karia kahanyuka mabati ni akinyitie mururumo hau tondu uka kuu augaga kanitha itarwo ni cigana gutwarwo 200,000 koguo mundu uria twitikitie uria rugama haria mbere akauga ugaibu mukauga no ngiuri ukirogera mbugu ndungimenya tugitikira agikorwo agitwika wa kwaria ciugo iria ritwo ni mutongoria wa bururi uria twacokire koguo no tuge twathuranire ni undu wa ciraniro njega na kwirirwo kuria tuguthie tugitiga guthikiriria gutwarwo Kanani kuria muguthie kuruta wira muone mbia tukirwo indo tukureherwo bure nginya ni tukuheo mbia bure hau niho twatwikire aguthurana na njira ya tagirire na kahinda ni gakinyu nikiraigo tukiuga mutongoria wa bururi ni araugiririo ni andu matekuhe atongoria gitio to ni amonetie kwaga kuhe nginya atongoria ucio mari ho gitio nikiona riu mwananchi wa kawaida ni atwikite wa kuga cigana ni cigana na nikiraigwo magitwika akugiriria oguo akigweta hau uguo riu na kana muno ni tondu wa riri otogo bwana moya kugweta ni raga andu aya atiriri ape mwaba mutige campaign akaturutira andu ki wira na horo ucio ni ucokagira maita maingi muno udira kana hindi mwe president Ruto akira andu atiriri hii makarere mingi wa cheni ngoja ni tufanya nini kazi no hindi yo no wari wa mbere gukorwo agithia akinegena riu niguo tugi ati ona we jairi mari menya ndukenje irimo wiki ati ukore no ugwire kuo thiini maundu macio ekaga kana matarau macio makona mo kuri the head of state na huru akogwa ri mundu mwega muno wanda kona makara maya maronania riu ni ukona gwa riu marakarira nginya mwananchi amuna we nyamaza we akamutio agari ni munene ugu no takio ni munene and it is not too late udo no hundu mangota gucenjia magithigera njira ya yagirire macoke haria manjitie kwirira andu maundu majie ukinyaniria tondu turia mangihota gukinyaniria makorwo makiumira bara ko marokire mauti Kenya gutuya nona twamwirite ona na tuhingiti no ti kuga atiri ile barabara ilikuwa imefungwa itaanza na kuma hingo mauma ku ire uria mai maundi akwira tukona tuigwe mundu wa ithanga atwira uria mahinguriwe ukano maramanywa no twende kumenya tondu kundu na kundu gukora kwarite muno koguo it is not too late no macenjie na manjie gutwarithia bururi wa gire mari kiri mari ciana cia moire tondu horo ucio no adirikania muno kundu kuraihu muno uria goka miberethi igoke kiro tondu munene wa bururi ni areka ona arikia kuma ri ukaiguaga cira iria cigekwo ati tiga kuga hingo yo na tondu aya mari kana ngongu leri ni alaunchirwo last year mweri wa 11 na agitwo muthumo kiri agitwo muthanga muigo na kiohoreri raini thatu umuthi u kuma mauma hau ni mahingure ethe na mbere hatiri nginya muthanga ni wakuirwo hatiri kindu koguo ti hingo ni twambitie na gyo tuga no mareke bicie mahote gukorwo mageka uria kwagirire right now nikyo kuga atiriri ona ne herio cuma ni cierire nikyo kuga atiriri na ni araunchirwo nikyo kuga atiriri tondu mari arutwo amoire na niguo moiye kagari toko maundu macio no rega cindika na mbere toko ni magitwarithia na mbere tukiuga ati page ya gatandatu ya gariti na ya The Standard ni murikita hot next for DM mundu gwitura ina Bono Odinga agikorwo ne kuyukia gituro iki kia African Union toberie na riri ni murura ta Odinga ekuya gituro giki horo wa Odinga gituro kuya ka kwa kuya tutigiko twina thina naguo twamenyerire
onane ni akionete maundu maingi no ena uge mukinyanuru wa gukorwo agitongoria so far toru ucire ona Kenya ni magite ni mambitie gucenjia miciria mao makamenya uyu kiu ni oyete kira gwikite ni twagire kwamba kurora tuonete Olusegun Obasanjo niwe wa mbere uria ukoretwo akimutugiria na ntukumenya Raila ena East Africa bururi kundu kuingio ikaine no ni arendeka kuheo support bria thirikari yatu nayo ina ni njega ikiuga athie na ku ni kumusupport uria kwagirire to hau tweherie siasa cia Kenya twikire cia Africa yothe no ni kumusupport uria kwagirire ena resources icio ni ciria iria twagire gwika ati no kuria kana twinama ni kuga giti kiu ni no ngoro ngiuga tutire na maturu tutionete andu mena hinya bakimusupport ni ndari kana ria kiambirie kwirwo uguo president wa Rwanda na Kagame na Yoweri Museveni wa Uganda ma proposete Uhuru Muigai wa Kenyatta no ngirora ria kuratumirwo minister wa munene athina Musalia Mudavadi na wigiriki wa gwikira Raila campaign ya tugete horo wa EU na ni kwe hau mbere-ini yagitaga OAU Organization of African Unity ni gitagwo African Unity na ndiye kana andu makena ka history kau African Union na ndiye kana andu makena ka history kau uri yakiambirie kuri Addis Ababa to no ko headquarter yakiambirie mwaka-ini wa 1963 uyu kau ikinya niguo nyingi mamicenjie ritwa ugo yoke yu niguo nayo heo majukumu mangi maingi ona yake heo majukumu mangi maingi muno niguo wakorora horo ucio wa uigarania wa Africa niguo maundu mametagwo Pan America twakoragwo twina stake turahota kwariria Pan African na Russia na maburi macio mangi no mari summit yao niguo Africa ikahota gukoragwo ina mugambo munene kuu na maundu macio no monekaga ni tondu wa kindu gitagwo unity na kurikana mundu president wari kwa Libya wetagwo Gaddafi ni championite horo uyu muno ni gite ginya na Africa eherio mihaka ni gite ginya gukona currency imwe na maundu macio mothe tondu macio no maundu mangihota gutwarithia buri na mbere tuke horo wa mundu gwitwa Raila Raila ni mundu wikaine muno in fact na nja wa mabururi ngumo tugitwa kuringithania nguma mundu ta mundu gwitwa Ruto na Raila ona itingihana Raila ni mundu wikaine muno ni mathabu maria ndona ringi mangirehe thina hanini ri body no ya African Union ni body nene muno na ya maburi mothe na niri mbeca nyingi muno na Raila arendeka atuike CEO wa nyamu yo no waria nao ri marahanyuka na ihenya maburi president niyo matuika ma chairman o buri matengana ihenya nyingi nao mathi ma install mundu gwitwa Ruto atuika nyingi niwe chairman wa maundu macio correct ngona he kamuthako ga gukorwo gagithako atari kega tondu rungikituika ni chairman waku ni president waku wa bururi na urute CEO oku o bururi ucio ni wa maburi ni ngona riu hau ri he kamuthako kahiukirio ga guthako na ihenya gatarimira wega tondu ndikuona andu very senior andu eri makiruto thiini wa region imwe angirambire kwa bandon gite kiu kimwe nigetha tuone niguo iki atia ni yangu iki na gwiciria riu hau ni ndonire as much as yes na arikuo gwiciria arokiriro twara bururi-ini wa Ethiopia handu hau ri niguona he tumithako turathakirwo tutari twega na mundu gwitwa Raila ri ndu ni mundu wendekanite na chwarira Raila ri ni mundu wendekanite muno kogo Ruto gutengera kwa gite kiu ri no iko ni gitumi kibo gigutuma maybe kihingirie Raila kona ki haya kona turamiriri angiaga kuya Raila Odinga ri hena chances ya Uhuru Muigai Kenyatta gukorwo gikarira gite kiu ndu maundu macio matiekwa maita meri no campaign ni rita rimwe hena
uhuru we gutira gwatiriri tanero-ini kiu tondu ndaiguite mundu gwitwo Kagame mundu gwitwo Museveni president wa DRC uria urakorirwo kiingira gatagati ka andu angi marauga atiriri ori mareciria kana marendekithia former president Uhuru Muigai wa Kenyatta no nake mundu gwitwo William Ruto ni aratumire mundu gwitwo nyabara wa ndudu ya minister Musalia Mudavadi kuria Addis Ababa Ethiopia makoro makĩarĩrĩria ũhoro ũcio no na gũkĩrĩ ũguo president William Ruto nĩ kwerekanaga atĩ ena mũgambo mũnene na makĩria harĩ wamũrani-inĩ wa mũndũ gwitwo Raila Odinga no ningĩ twarora ndũgũ yake ya marigicĩirie gĩtarũ kĩa kana bũrũri wa Kenya arĩ hamwe na bũrũri wa kana arĩ hamwe na bũrũri wa ũyũ wa Tanzania bũrũri wa Somalia bũrũri wa Uganda ngwatanĩro yake na president yacio ihana atĩ tondũ onao mena uge ndukariganĩrwo ũguo karata karĩa gathakagwo no ta karĩa twarĩrĩria ga kũingĩra kanitha to gũtirĩ hingo bũrũri ũngĩruta atongoria erĩ at once na tondũ nĩ kuonekete Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ endekithio nĩ ma president maingĩ arũgame gĩtĩ kĩu tigĩtiendaga nĩ kwendekithio endekithagia niho hatuũkire hakĩingĩra mũndũ rungu akiuga mwene tũkwethera Raila wĩra no araingĩrio social media-inĩ mũno nĩgetha gũtuĩka tũgĩkira maũndũ mau nĩguo mũtongoria wa bũrũri arathire wa chairmanship akĩkorwo akĩmenya mũndũ ũngĩ ũngiuma gũkũ koguo ona ti Uhuru Muigai wa Kenyatta na ti Raila Amolo Odinga tondũ ititingiuma kũmwe koguo hau nĩ tũramenya mũthako nĩ mũthiro haya ketũra nĩ atĩrĩrĩ ngwĩciria kiuria kĩu nĩ kĩingĩria gĩkĩa mũico no tondũ nĩkĩo gĩainũka rĩ haya ketũra nĩ rĩgũkĩringana na page ĩno ya mũgwanja ya The Standard angĩkorwo mũndũ gwĩtwo Raila Odinga nĩ angĩrahorirwo akĩoya ũtongoria ũcio wa African Union nĩ ũndũ ũcio nĩ ũngĩracenjirie ũteti wa bũrũri wa Kenya tondũ twambe tuge atĩ rĩu nĩ eherera ũteti wa Kenya mũndũ ũcio rĩu focus yake ĩ Africa ndũngĩcenjia tondũ nĩ tũkoretwo twĩkuona tukona maũndũ maya makĩhanĩka twarĩ na Mr. Jido Matiba nĩ twarĩ na mwĩhoko nake mũno 1992 tondũ tũtionaga mũndũ ũngĩ tũtongoria na rĩrĩa twĩkire wa kũhũrwo na akĩhotwo na akĩhotererio no twagire na atongoria angĩ koguo na thaa ici atongoria nĩ marathi monekete na nĩ tũrathi tũcenjetie strategy cia siasa kũringana na maũndũ marĩa mũndũ angĩhinyĩrĩrio mũno nĩ eciragia nĩ agĩa na option koguo ona thaa ici ũngĩrora William Samoei Ruto wa president nĩ ageretie kũingĩra mũno na hinya mũno kũrĩa Western na akageria gũcenjia akina na Babu na Mwamba akoya akaheana nginya gĩtĩ kĩnene kũu koguo no kũgeria arageria kũingĩria andũ kũrĩa mamenya hingo maingĩra kũrĩa nĩ gũkumagĩra atongoria angĩ arĩa mehithĩte na kuona arĩa twĩciragia tugakorwo tukona atongoria no maraciarwo koguo niĩ nĩ nguona gũtirĩ hingo kũngĩkinya gũtuĩke hinya ũcio no athire no mũndũ wa gũtũrũgamĩrĩra no tũkorwo na thĩna mũno tondũ andũ arĩa mamũbuatĩte thutha ndarĩetĩkĩra kũmarekereria matamu na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire koguo no tũkorwo na thĩna mũno wa gũkorwo tũkĩarĩrĩria karĩa gaitũ twakona gagĩũkĩra ta ũyũ tũgwĩtaga SG Kioni angĩaria ndarĩ impact no mũndũ ũcio ũngĩmũthikĩrĩria na kĩnithĩ-inĩ he kaũndũ arauga no tondũ muonirio nĩ mũndũ wa gwĩkĩra thaburia mũtwe ndwendaga kũigua no ndũramenya thaburia mũtwe yekĩragwo nĩkĩ ciũria icio nĩ twagĩrĩire kwĩyũria nĩgetha tũkorwo tũkĩona mũtongoria ũrĩa wagĩrĩire na ũguo Raila rĩu hau ha Kioni gwĩkĩra mũiya njũkĩte wa Raila rĩ nĩguo mũheria na bishop wa kũrĩa Nyĩrĩ bishop nĩ akoretwo akĩhinyĩrĩria mũno thirikari maica marĩ igũrũ mũno macokacokeria mwana itikĩ na rĩ korwo no mathikagĩrĩrie mũndũ ta ũcio tondũ ũcio no mũndũ ũrĩa watinda ground na akaheana ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma na tũrĩte arĩtie ũguo ongera mũheria ũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria rũrĩrĩ rwitũ oneka Anga nĩwe twĩtwo spokesman wa rũrĩrĩ angĩ Anga nĩ marũire mũno tuge atĩrĩrĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩa AU rĩ nĩ gĩtĩ kĩnene mũno in fact kũratuĩka na CEO wa gĩturwa gĩkĩ ona thurwo rĩ akoragwo tarĩ president wa bũrũri wa Africa tuiga atĩrĩrĩ ta ũrĩa Ruto na hinya rĩ nake ũrĩa wathurwo gĩtĩ kĩu rĩ nake nĩguo akorwo na hinya ũrĩkũ maũndũ mothe borithi
Ningĩ akĩrĩ igũrũ mũno tondũ no igũrũ no wa dunia yothe kũrĩa guothe athiĩ head of state aheo gĩtĩo noguo ũrĩa ũthiĩ wakora kũrĩa weteirwo nĩ jeshi Raila noguo arĩkagwo ageka atĩa etereirwo rĩu twakĩhota gwĩkinya handũ tũgĩkorwo na ũhoro wa magegania mũno tũgĩkorwo tũkĩrĩ na andũ erĩ mena hinya mũno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ rĩu nĩ twĩrigao nĩ ũrĩkũ nĩguo twĩriga atĩrĩrĩ okorwo Raila no one gĩtĩ kĩu na niĩ no hoe mũno na hoe Ngai akĩone no chances cia gũkĩona rĩ nĩ ironeka aya me gĩtĩ-inĩ no maracinina tondũ wa mbere rĩ tau tumĩte Mudavadi athiĩ akarĩrĩria mabũrũri-inĩ ma nanja atĩ Raila aheo gĩtĩ rĩ na twambe tũmenye atĩrĩrĩ gĩtĩ kĩa Mudavadi kiu arĩ nakĩo rĩ nĩ ithigo atũma hiti rĩu koguo rĩu ũratũma mũndũ irigo athiĩ akarĩrĩria maũndũ rigo thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa atĩ nĩ ũrathiĩ kwĩra andũ ona ti kabonge agĩtũmire minister rĩu ũrĩa wa mbere rĩ no kũrĩa marahinga maitho makoiga tondũ nĩ agĩtũmirwo nĩ president rĩ magĩke atĩa no nĩ mũndũ ũrĩ out of order tondũ rĩ ũgĩũka kwarĩrĩria rĩu ũkona atĩrĩrĩ process iyo iki rĩ ĩrĩa maratũmĩra rĩ is already fraud no igua rĩu ndĩgĩtwara mũndũ ĩgacoka nawe rĩ ũkerwo anga nĩ ũkũheo gatĩ ga ciamani ũgateng'era gĩtĩ mũndũ ũyũ ũragĩkiripo ĩtikauma kanua gake ona ndirĩ ũru nake nĩ muona ndamwethagira wĩra koguo rĩ mũtũro no ndacokagia guoko ona nĩ kũmacoka kuga ona ndionio mũgatana akiuga rĩu rĩ nĩ andũ ogĩ mũno nĩ mwĩkũhanyũkia tũnua na ihenya mũno ona nginya Raila ndũrĩ ndararia ũhoro ũyũ no ũkĩrakĩte athiĩ na maũndũ make ma siasa na maũndũ marĩa make rĩu mũtũngatana nĩ igue kũrĩa atũcokia atĩ nĩwona rĩu Ruto nĩ agũsapotire 207 nake nĩwona nĩguo kareka atĩa acokie guoko kũrĩ kũina process which is fraud gĩtĩ kiuga kũruta gĩtũrania atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ kana kĩũria ngũrĩtie angĩthiĩ ũteti wa bũrũri wa Kenya nĩ ũgũcenjia tondũ kwĩrĩkanaga ODM nĩ Raila na Raila ODM nĩho itena konda hutĩria njuge atĩrĩrĩ na ho ngugaga atĩrĩrĩ gĩtĩ kĩu nĩ very powerful na we nĩwe symbol ya African ũrĩa agire gũikara ũrĩa gũngĩka rĩ ũhoro siasa cia bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ ena majukumu mangĩ maingĩ mũno ma kũrora mabũrũri nĩ 53 ma Africa 54 ũrĩa magĩire gũikara rĩu waga 55 mationgereire Southern Sudan marĩ 53 mayoka 54 nĩ majukumu maingĩ mũno na tukĩcia nĩ wĩra mũnini nĩ wĩra mũingĩ mũno gwĩciragia ũhoro wa kũrĩa kwa Museveni na mwanake ũrĩa wake matũraga marũa getagwo Koni atũraga mũtitũ ũkwĩciragia ũhoro wa DRC na borithi cia jeshi cia Kenya nĩkĩ ireka ku na maũndũ marĩa mangĩ gwĩciragia ũkorwo wa South Africa na appetite ciao na maũndũ marĩa mangĩ nĩ wĩra mũingĩ mũno koguo ona ndũngĩgwĩtĩkĩria ũcoke haha local politics ziĩke atĩa rĩu gũkũ kĩrĩa gũgwĩka rĩ ũrairaism rĩ nĩ gũthirathira no toguo bwana Mũiga Reiga nĩ atĩrĩrĩ kĩama kĩa Azimio rĩ kĩna atongoria aingĩ mũno nĩ gĩkwambia gwĩka atĩa nĩ makwambia kuumĩria na tondũ andũ moigaga atĩrĩrĩ gũtarĩ na Raila rĩ ũhoro wa komenta twambe tũcoke thutha hanini ndamentĩte mũndũ no ena prefer candidate no ũndũ ũragwo na option thaa ici tũrarora Raila tondũ eho no angĩkorwo atarĩ ho ona tũkũkorwo na wĩtĩkio mũno no ũcio ũngĩ ũgwĩtwo Kalonzo tondũ nake gũkorwo agĩkuhĩrĩria preferred candidate wa Raila etagwo Oparanya tũkwanjia gũthimana koguo mind citũ nĩ ikwehera no ũrĩa wonaga ũgĩthi kũrĩa mũcere gũkwa mathiaga kũrĩa Nyeri to mũcere ũgĩkĩragwo harĩa wĩkĩragwo raini nĩ ũgĩkĩra mũcere nĩ ũtigagia ha gwĩkĩra tũnyama ũgĩthi wĩkĩra tũnyama rĩu no amara nginya ũgĩthiĩ ũkĩroraga rĩu thaa ici onaguo tondũ Raila eho tũtirona ũndũ ũngĩ no tũrĩa tũrauga mũtongoria wa bũrũri eho thaa ici na twetereire no tũkamũcenjia 2027 kana tũmũkindĩre ningĩ no thaa ici kuga ũtongoria wa Azimio ka wa ODM nĩ gũcenjia kwĩna akina Joho kwĩna andũ aingĩ no tũ focus twĩkorwo focus he Raila atangiuga tũtingĩthiĩ na mbere ono ũcio gũtigwo gĩtĩ-inĩ kĩu no switch our mind to switch twanjie gwĩciria ũhoro wake
na ndeto iria maragia nĩ njega mũno twanjie gũcithikĩrĩria twenda gũciĩkĩra hinya tũciĩkĩre twenda gũcinina tũcinine no rĩrongĩrora maica matingĩcenjia no rĩrongĩrora nĩ abangĩte orĩthĩ tondũ ngĩrora rĩu tani cia matũrehagĩra ira rĩ Kalonzo arĩ gũkũ Nairobi marĩ nao marĩ na Sifuna ndio nĩo mathi magĩkaga atĩ o makĩaragĩria andũ maũndũ tũtũ nĩ kwĩbanga is a process na siasa si tuga atĩrĩ itingĩgũkora mũciĩ no nginya ũkorwo kĩharo ũgĩka atĩa already kĩ Kalonzo nĩ umĩrĩte kĩ wewe weteirwo atĩra iroke akwĩra nĩ weri nĩ ũgũkora kaita karitũ ona Ruto rĩ ndariũka gũkwĩra atĩ anga nĩwe nĩtũrona na makĩgĩa tũharo tũu twa ndĩndĩ Nyoro Gachagua na kũrĩa kũngĩ tondũ itikoraga wacũkĩ tondũ mũndũ ũngĩcirĩtie Ruto nĩ wamunyitĩte mũno kuma URP nĩ mũndũ gwĩtwo Adan Duale na Duale yarĩ na ũgĩ mũnene wa siasa nĩ ohĩgĩrĩire siasa mũno na nĩ agereire gũcenjia nĩwe arĩ ta advisor wa president right now no harĩkirio ahũrwo mwena ũrĩa nĩ akirire ũgakorwo ũkĩmenya president witũ mathabu maritũ mũno wekaga athiaga abangĩte mũndũ kũringana ũngĩra Moses Kuria ũrĩa ũkĩte nake nĩ atindĩkirwo so tutikamake nĩ gũtuĩka atĩ Raila nĩ arathiĩ tũgũthikĩrĩria arĩa megũtigwo na makorwo magĩtũhe ũhoro ũrĩa wagĩrĩire nĩ tũkũũbuata no kuma information no tũgua gweta kuma kũrĩa thĩinĩ rĩ mũndũ gwĩtwo Moses Kuria rĩ na kĩrĩa kire rĩ ndĩrona rĩu ũrona president na Gachagua makĩroka makĩra maiga mũndũ gwĩtwo Moses Kuria rĩ ndagĩteng'erira na ihenya tu wagithia akĩhingũraga indo icio handũ mũnene wake ahingũre rĩu no megũgathĩna koimire hau ndagĩthia kwa shine president na kĩrenda gũkwa shine atĩrĩrĩ president William Ruto rakorirwo kĩheo gĩtĩ gĩa champion for institutional reform na ũrĩa egũkorwo akĩreplace mũndũ gwĩtwo Paul Kagame na ũrĩa rĩu ũrarĩkirie kũruta wĩra gwa kahinda ka mĩaka 7 tũrania atĩrĩrĩ igĩturwo gĩkĩ kĩa African Union na rĩu mũndũ gwĩtwo president William Ruto nĩ agĩtuo champion wa institutional reform nĩ gĩkũheo a Kenya erĩ kuga atĩa Raila Odinga arĩ ũkĩhĩtahĩtanĩro-inĩ gĩkĩ kana nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ kana no ũteti ũrĩa tũkĩmenyerete ikiwoni waku nĩ ũrĩkũ ndĩrenda twambe twĩkĩrie tũgĩcokereria nĩ tũgũcokeria tũranie ndereti ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhiũhia ngwatanĩro na makĩria nginya gũkũ gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya ũnyui wa njohi ngananie na makĩria kumanagia na andũ 17 na andũ arĩa marakuire kumanagia na njohi ĩno thumu nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ no gondereire wĩra-inĩ wake na makinya marĩa tũgĩ nĩ gũkorwo tũgĩtacũkia kuona atĩ nĩkĩha mũno kĩa mũthenya ũmwe andũ 17 gũkorwo magĩkua in fact kũrerĩkana atĩ amwe andũ arĩa marakorirwo magĩthikwo nyama ciao nĩ irambĩtie gũbutha nĩ kuonania hinya wa thumu ũrĩa ũrarĩ njohi-inĩ ĩyo kuona atĩ angĩ maraugaga atĩ ona no ta mahĩndĩ mathiĩ kũhurũkia twambe twĩkĩrie nĩ tũracokereria ũtongoria ũrĩa mũnene wa bũrũri ũka nginyagia hau hakuja Wanjikũ nĩ kũrĩra ararĩra woi wakwa ko nĩ kũũrio hakwa niĩ no nyende maandamano mambie rũciũ tondũ thirikari ĩno nĩ tũhinyĩrĩirie harĩa tũkinyĩte atĩ acio me ofici-inĩ cia ũmbunge na kũrĩa kũngĩ ti arĩa twacagũrire acio nĩo meheire mandate ĩkaĩ thirikari ĩratwendera atĩa. It is my duty and indeed the duty of every citizen of Kenya to pay their share of taxes. There are a number of proposed tax measures will have significant negative impact on taxpayers. Kĩũria gĩa kuongerereka kwa gharama ya mũtũrĩre ikionekana gwakĩrĩria o gwakĩa. Kuma rĩrĩa ndeto cia ũgĩkũyũ ciokie bũrũri ũyũ noguo njohi ĩraingĩhire kuma kũrĩ anake a Gĩkũyũ. Hihi mũrũgamo wa thirikari nĩ ũrĩkũ? If you want to remove our trousers and whippers on the buttock, go ahead. We don't have the money. Wĩingĩ na ũrũmwe wa Mũgĩkũyũ
ugatuika niyo ndama ateti megwateire. We are where we are today because of it is because of Uhuru Kenyatta. Ihinda ni kinyu twarie maria matukonie ithui nyumba ya Mobi. Rĩu rĩ gũtarĩ na mĩnyua maandamano marĩa mareho nĩ baba wa nyuka wanyu rĩ gũtirĩ mũndũ ũraratwo nyitanĩra na Kariuki wa Ndwati akiunanĩra Njong'wa na ateti o hamwe na atongoria makĩrung'a ici. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tũkĩgereka Gabiro ũtongoria wa bũrũri tabarira-inĩ ya kwendete ya kũrung'a igĩrĩ gũkũ kwa Mũthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema. Tere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya. Muka we mse. Nini mbaya? Wewe kwani wani vile dereva anaendesha gari vibaya lazima tususe. Anaendesha gari na kwa simu the whole time hata angalia barabara. Sisi dereva tusimame. Wewe dereva wewe. Mwaka iliyopita peke yake watu zaidi ya 1000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona. Naomba msamaha tampeleka vizuri. Si wameomba msamaha. Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Save a Life nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcenjia maica ma andũ ngũrani Kenya yothe. Nginyagia haha nĩ tũcenjetie maica ma andũ makĩria ma 100,000 through gũtwara arwaru thibitarĩ, gwakĩra arĩa matarĩ na cikaro, kũhe andũ irio, gũteithia ciana iria ciũrĩire mabarabara-inĩ na kũ-empower mbeũ njĩthĩ. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe gũteithia na kũgarũrĩra maica ma andũ. Save a Life, transforming lives. Ure mũrĩmi mũnini na nĩ ũrabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro, ihinda nĩ rĩrĩ, amu Mũthingi TV nĩ ĩrakũhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0777 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe, amu ndũgũ nĩ makinya. Kuma utongoria uria munene wa bũrũri ũka nginyagia hau hakunja Wanjikũ nĩ kurira ararira woyi wakwa ko ni kurio hakwa ni no nyende maandamano mambia rucio tondu thirikari no ni tuhinyiririe haria tukinyite ati acio me ofisi-ini cia ubunge na kuria kungi ti aria twacagurire acio nio meheire mandate ĩkaĩ thirikari iratwendera atia. It is my duty and indeed the duty of every citizen of Kenya to pay their share of taxes. There are a number of proposed tax measures will have significant negative impact on taxpayers. Kiuria gĩa kuongerereka kwa garama ya mũtũrĩre ikionekana gwakĩrĩria o gwakia. Kuma rĩrĩa ndeto cia ũgĩkũyũ ciokie bũrũri ũyũ noguo njohira ingĩhire kuma kũrĩ anake a Gĩkũyũ. Hihi mũrũgamo wa thirikari nĩ ũrĩkũ? If you want to remove our trousers and whippers on the buttock, go ahead. We don't have the money. Wĩingĩ na ũrũmwe wa Mũgĩkũyũ ũgatuĩka nĩyo ndama ateti megwateire. We are where we are today because of it is because of Uhuru Kenyatta. Ihinda nĩ ikinyu twarie maria matukonie ithuĩ nyũmba ya Mobi. Rĩu
Ndio gutari na minyo maandamano mara hole papa wa nyuka wanyu uti mundu arabu nyitanira na Kariuki wa Ndwati akiunanira Njong'wa na ateti o hamwe na atongoria makirunga ici ni o muthenya wa mwambĩrĩrio thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tukigereka Gabiru utongoria wa bũrũri tabarira-inĩ ya kwendete ya kurunga igĩrĩ gũkũ kwa Muthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema. Gutiri ngware ebiso nikio na ithuĩ rĩa nauma ngo-inĩ tukiumagara tukeribariba nĩguo tukahang'e gũkũ arĩ tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri gũkũ kwa Muthingi TV. Ũguo nĩ tũtambũrĩte kĩo na wĩrutĩri waku mĩethere-inĩ nikĩo tũkaga o hau haku wĩra-inĩ tukagĩa gĩikaro tukamenya ũhangaga atĩa na wanjĩrĩirie atĩa. Thondekaga indo cia thukuru kuma baby class. Ngiandĩkwo nĩ mũthuri wĩho andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o kiumia wa kerĩ cihanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri gũkũ kwa Muthingi TV na ni Mwangi wa Mũrugi. Tere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya. Bua muka we mse. Nini mbaya? Wewe kwani wani vile dereva anaendesha gari vibaya lazima tususe. Anaendesha gari na kwa simu the whole time hata angalia barabara. Tusimame. Wewe dereva wewe. Mwaka iliyopita peke yake watu zaidi ya 3,000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautakuangamiza tukiona. Naomba msamaha tampeleka vizuri. Si wameomba msamaha. Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Save a Life nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcenjia maica ma andũ ngũrani ngũrani Kenya.